utahananagio oti wake nĩ mũnene mũno nĩ Ngai unangaga mahinya mothe na hinya mũnene mahinya mothe makwangũma makaunĩka nemenya na marĩkũ ĩngĩigananio nawe Mwathani agocwo rĩngĩ nĩ rũcinĩ rwega Ngai atũhete muoyo agatũhe kĩheo kĩa muoyo rũcinĩ rũrũ na nĩkĩo tũhotire gũka kanitha yake na nĩkĩo tũrahota kuga Mwathani agocwo tondũ nĩ atũhete mĩhũmũ ya muoyo rũcinĩ rũrũ. Mwathani agocwo. Ngwenda kũmũkaribisha thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, thĩinĩ wa nyũmba ya Baba, na nĩgetha tũthikĩrĩrie na nĩgetha tũtwarane twĩ hamwe tũigue kiugo gĩake na nĩgetha tũtuĩke a kũrathimĩka. Na irĩndĩ nyingĩ nĩ igathiĩ kũu ikiugaga ũũ, ũkai twambate kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova, tũthiĩ nyũmba ya Ngai wa Jakubu, atũrute mĩthiĩre yake na ithuĩ tũthiage na njĩra ciake. Nĩgũkorwo Zayuni nĩgũkoima ũrutani, onaguo ũhoro wa Jehova ũhunje ũmũthĩ Jerusalemu. Rekei tũhoe. Mwathani mwega na mũtugi, nĩtuoka mbere yaku rũcinĩ rũrũ, nĩtũgomanĩte nyũmba yaku ithuothe twĩta ciana ciaku, nĩtwĩnyihĩtie mũno mũno tũkĩenda gũtherio ngoro citũ, tũkĩenda Mwathani ũtũnyite guoko. Nĩtũraiga rũcinĩ rũrũ Mwathani tũtingĩhota ona tũtingĩtoria ũtarĩ hamwe na ithuĩ. Yũke Jehova na nĩgetha wambanĩrĩrie na ithuĩ, yũke Mwathani na nĩgetha ũtwarane na ithuĩ. Twakũhoya kĩambĩrĩria kĩega, twakũhoya Mwathani gũtherio ngoro citũ, na nĩgetha Mwathani ũrĩa wothe tũkwĩrwo tũtuĩke a gwathĩka, na nĩgetha tũhote gũthiaga twĩ hamwe. Nĩtwakũhoya gĩtagatĩ kĩega ona kĩrĩkĩrĩro kĩega, na twarĩkĩrĩria na thayũ, ngumo na ũgooci no tũrĩgũcokeria. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ waku na wa Mũrungu Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Rwĩmbo rwa kwambĩrĩria gĩthomo kĩa ũmũthĩ rũkuma buku namba 5, namba 5. Nĩtũcemanĩtie gũkũ nyũmba yaku ũgomane na ithuĩ Mwathani Ngai witũ. Nĩtũcemanĩtie gũkũ nyũmba yaku ũgomane na ithuĩ Mwathani Ngai witũ. Tũkonyete nĩkĩ haha mbere yaku, nĩtũigue na tũnyite ndeto ciaku njega.
worship. Karibuni sana. Hallelujah. Mwathani agocwo. Hallelujah. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe. Tahokera ucio muikaranĩtie nake mũrie kana erende kũgoca Mwathani. Tamũrie kana erende kũgoca Mwathani. Hallelujah. Amen. Tahorera Ngai rohi. Se jagia de muerte, Gayota se jagia de muerte, Gayota se jagia de muerte, Mwadhani na ngoro yako ĩkamwĩra, Gayo akĩro de muerte, Gayo akĩro de muerte, Gayo akĩro de muerte, Mwadhani. Hallelujah. Nikiogo murugira ne kumweta, nikiogo murugira ne kumweta, nikiogo murugira ne kumweta, emwete Mwathani na ngoro, nikiogo murugira ne kumweta, nikiogo murugira ne kumweta, nikiogo murugira ne kumweta, emwete Mwathani. Hallelujah. Hey. Tokiyokia okaora terekeire omatsine nanejoe negakinya gauroke na Mwathani ni wega Ngai motogoria Jesu emorate roaku oyozokia ilaota kana yote moriagota gegereka gadiegega Jesu Kristo dikato niotedero kana irema rogedo inene wega motogoria Jesu ne wate roaku oyozokiani nigaota kana yote. Hallelujah. Ewega Ngai motogoria nake Jesu ne wate roaku oyozokiani nigaota kana yote. Mojoru na merimbo ikigeho takonida shona ga kya kana mwaki ekohubo riri wa kaire wega ne wega kai motogoria nake Jesu ne mogate roaku moyotokia nieri gaota nikono babona Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Mcheze Bwana. Nikwaria uhoro wa wendo unyenyeto ni Jesu utari morugo nyene moru ni wendo wa maria goro yakwa Tuba goro ya kaigwa wega ne todo amuho nokia wendo gituma mudo akwe oge kanya nake wendo yo achesone honene wendo wamagega
kania ngoro yakwa haleluya ngoro yakwa ĩgatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa Mũhonokia ngoro nĩwe ũkĩngatia mũndũ akĩte nĩ tondũ waku wega wake akuire na akĩriũka nĩ wendo naguo ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa ĩgatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa Mũhonokia haleluya shangilie Bwana Kĩndĩng'orio wana mweri itirĩ theri arĩa maragia na tũngwa na ngoro-inĩ ngingo nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na niĩ wanjĩkire wega onyonia hoya nĩ wega makĩria nowe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na niĩ wanjĩkire haleluya tucheze Bwana aingĩ maigaga nĩ agima na ti agima na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo rĩngĩ aingĩ maigaga matirĩ na iheo icio nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai ĩra wetĩkirio nĩ wega makĩria towe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na niĩ shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Tunukia Bwana. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Aige maigaga na ti agima na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩngĩ aingĩ maigaga matirĩ na iheo icio nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai wetĩkirie nĩ wega makĩria nowe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na niĩ wanjĩkire wega shangwe na vigelegele kwa Bwana Makofia juu, makofia chini, makofia juu, makofia chini. Makofia juu, makofia chini, makofia upande, makofia upande. Hallelujah. Wega we momu no fafa Mega yusaka yama oya Kwe okini tia Amokera kumano moshi Wega mono fafa Mega yusaka yama oya Kwe okini tia Amokera kumano moshi Judah, commander of Tamaki, Orodiwa Judah, commander of
Jehova mwathani kuma kĩambĩrĩria tũrĩ watindanĩria ndungata ciaku tũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ kumona ũgacira gũcokerera Baba kumona ũgacira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgacira gũcokerera rĩu nĩmenyete ũrĩa ũrĩ hinya mũingĩ etagwo Jehova mũnene wa ita arĩa wĩtongoreirie matihotagwo kumona ũgacira gũcokerera Baba kumona ũgacira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgacira gũcokerera tũcerire Ngai mbara yaneneha rĩoanĩrĩro meroaurĩrĩ inendo haleluya ũgacira gũcokerera Baba kumona ũgacira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgacira gũcokerera Hallelujah. Kumona ũgacira gũcokerera Ngai nĩ tondũ nĩagĩrĩire nĩ mwega nĩ mũtugi gũtirĩ ũngĩ take Mwathani nĩ ũĩ ngoro citũ na ũgatũmenya na ũgatwĩra watũthima na kabirũ he ũrĩa ũrona na nĩkĩo tũroka kuga Mwathani ũtũthime rĩngĩ na ũtũteithie iko ekire gũthira ya roho gũthaithana narĩo ihinda rĩkinye rĩa kĩeha na maithori na niĩ cũthĩrĩirie kabirũ
tumenye Ngai nigetha tutuike a guthii na njira yaku Mwathani witũ Jesu Kristo oguo nĩguo twauga atĩ kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ hinya mũthamaki wa gũtũũra Ngai nĩ tondũ mũthingu kũrĩa tumĩte nĩ kũraihu baba witũ Jehova ũtwarahũrire rũcinĩ o mũndũ rita rĩake Ngai na kiugo gĩaku baba witũ na nĩkĩo tũkĩte haha tũgũcokeria ngatho tondũ twĩtire o mũndũ rita rĩake mũthamaki na kiugo gĩaku Ngai twarugamite haha muthenya wa kiumia baba witũ na tũgĩkwĩrĩra atĩ rĩrĩa tũgacoka twĩna ũgima wa mwĩrĩ baba witũ ona twĩna kiugo thĩinĩ wa ngoro citũ tũnyitĩte Mwathani nĩ tũgagũcokeria ngatho na rĩu nĩ twarũgama haha baba witũ nĩgetha tu tũkwĩre nĩ thengio kiugo kĩu gĩaku nĩ gĩtwaranĩte na ithuĩ kiuma kĩhĩtũku baba witũ nĩ tũthiĩte kũndũ gũtiganĩte mũthamaki wa gũtũũra gĩtũtongoretie nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ mũthamaki gĩtũtongoretie baba witũ ona gĩgatũhĩta kũrĩa tũrathiaga kũgũa mũthamaki wa gũtũũra baba kiugo kĩu gĩaku baba witũ nĩ gĩtũrathimĩte Mwathani tũtingĩaga kuga tũrĩ arathime baba witũ tondũ na gũkorwo twĩ muoyo na kuona mũthenya ũyũ nĩ kĩama nĩ twagũcokeria ngatho o mũthingu kũu guothe tumĩte Mwathani baba ũtwĩtire Ngai witũ nĩgetha ũrĩa wothe ũkuĩte mĩrigo Mwathani Ngai watwĩra kiugo gĩaku wona tuoka baba witũ nĩ gĩgũtwaũra tũkuĩte mĩrigo mĩingĩ mũno mũthamaki kiugo gĩaku kĩratwĩra ona twakua mehia mũthamaki ona twakua ũiru mũthamaki ona twakua kwĩrigwo mũthamaki tuoka haha kiugo gĩaku no gĩgũtwaũra na tũkiuma haha nĩ tũkuma tũrathimĩtwo nĩwe nĩkĩo baba nĩ tũragũcokeria ngatho
twamenya ati kiugo giaku nikirugamite na ithue Mwathani awa muthingu Jehova nikio twakihanda haha mbere yaku baba witu tuconokete muno ni undu wa kuria andume-ini tugerete Mwathani nitukwiheirie Mwathani Ngai na gwika na kwaria na gwiciria baba witu nikio twarugama mbere yaku kuhera nitwahera mehia maitu muthamaki wa gutura baba gitumi no tondu uratwira uria ungiuga ti mwihia ni kwihenia baba witu na horo wa manduri thiini wake nitwakihera mehia na mahitia maitu Mwathani tondu nituramenya ati urarutire muruguo Jesu Kristo arorutwo thakame yake na nigetha tutuike guthambio nayo Mwathani baba witu na nituretikia tondu nitwahera baba witu ni ugututhambia na ni ugututheria baba witu na nigetha twitikirike baba witu na nigetha kiugo giaku kigie iguru ritu gike maundu manene iguru witu Mwathani baba witu nitukwenda kuriukio niwe kuria tumite njira ciaku muthamaki wa gutura baba nitwakuhoya baba witu gututherie tukimenyaga ati muthamaki ihinda riri baba ni kuri makomete thibitari Jehova turatuma kiugo giaku kuu muthamaki wa gutura baba aria me ICU na SDU muthamaki wa gutura baba marahoke na nigetha magoce ritwa riaku baba witu acio me wodi-ini maragukaira Mwathani ona ange me mĩciĩ-inĩ Mwathani ni maragukaira ona ithuĩ twĩ haha ni turagukaira mundu rita riake baba witu we niwe ũhonagia mĩrimũ mĩthemba yothe ona ya mehia no ũgũtũhonia muthamaki wa gutura baba nitwagũtĩa nitwakwambararia Mwathani ni tondu ni kuri acio cionje ithuana itumumu Mwathani street families na street children Mwathani acio niwe metereire ciana cia ndigwa na cia ngoriai baba nowe mararia kiugo giaku nigetha kimakore nigetha marahũre awa muthingu na wona weka ũguo mũno gocine ciaku baba ni kuri aria mohetwo njera-ini Mwathani baba Ngai witu kiugo giaku kingikinya kuu no kuohorwo mekuohorwo na makiria ngoro cio iria ciohetwo ni mucukani awa muthingu turagucokeria ngatho tondu ni turamenya twaria kiugo giaku baba witu no uguturekera baba witu na no uguturathima muthamaki wa gutura baba ni kuri mehetwo meciria baba witu mekũu thibitari-inĩ Mwathani ni acio tumetaga maritwa tutangihota kugweta baba witu Jehova kuria wathiaga na kaburi-inĩ ni wamakoraga baba witu no kamohora muthamaki wa gutura baba witu Jehova ni kuri na angĩ mohetwo kuria njohi-inĩ Mwathani ona ndawa-inĩ cia kurebia muthamaki Jehova turenda marute kuona kiugo giaku tondu ni kiri hinya twaguthaitha wa muthingu Jehova cuthiriria wone merirĩria ma ngoro citu baba witu tukirara ciana ici muthamaki wa gutura baba ni turakunengerire Mwathani kanitha-ini waku baba witu na turakwira marore muthamaki wa gutura baba na nigetha matikanaume nja ya kiugo giaku Mwathani no amwe ni maiyĩtwo ni mucukani baba witu na ni turarigwo tondu gutiri kundu kungi tungirora tiga kuriwe baba witu nikio turaria kiugo giaku iguru ria ciana ici muthamaki wa gutura baba na nigetha baba witu mariire no macokererie umacokererie nyumba yaku muthamaki umacokie kiugo-ini giaku baba witu ni twagũtĩa na ni twakwambararia baba witu ni turagucokeria ngatho Mwathani twamenya ati tutirarĩ na kimera Mwathani ona tutirarĩ na kĩrĩgĩrĩro Mwathani no urani uratuheire mbura baba witu uratuiguĩra thatu ni undu wa kiugo giaku baba witu ni twagucokeria ngatho ni undu wa mbura ĩyo muthamaki thengio baba witu ni turamenya ati ona ni gwathuranirwo muthamaki no gituhe muthamaki witu baba witu ni tuwe niwe wathaga ngoro cia thamaki baba horeria ngoro ya muthamaki uyu Mwathani ona munyinyi wake ona horeria ngoro baba witu ya mung'ethanĩri wake baba witu ni tuwe niwe mahoragĩria Mwathani na wona waria kiugo kimwe baba witu no gĩkũmahota muthamaki na meke ũrĩa kwagĩrĩire thĩinĩ wa bũrũri witu twagĩgũtĩa tondu niwe tũcũthĩrĩirie baba na niwe twĩhokete ni tondu we wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru mahinda-inĩ mothe muthamaki ni twakũhoya baba witu orona rĩu twĩ haha kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru baba witu gũtiagĩte baba witu kũrĩa kũrahunjio ũhoro wa njatũkano muthamaki wa gutura baba kũmwe kũrahunjio atĩ nĩ thayũ waku na nĩ kũraganwo kũroraganwo muthamaki wa gutura baba no nĩ twarũgamia kĩgongona gĩaku muthamaki kũrĩa guothe kũhandĩtwo kĩgongona gĩaku gĩtheru
githeru kia ndungata iria wiyamũrĩire mũthamaki wa gũtũũra baba gĩtuĩke nĩ kĩama na nĩ gĩa kũharagania magongona macio mothe ma kwĩyorota mũthamaki wa gũtũũra baba twakũũria Jehova ũngĩmanina na nĩgetha tũgĩe na kiugo gĩaku mũtũrĩre-inĩ witũ mũthamaki wa gũtũũra baba tũkĩambĩrĩria na kanitha ũyũ witũ wa Presbyterian mũthamaki wa gũtũũra baba tũkambĩrĩria na Moderators General Assembly mũthamaki ona Secretary General mũthamaki wa gũtũũra baba tũgoka ũguo Palace Ministers mũthamaki wa gũtũũra Reverend Sothe mũthamaki wa gũtũũra baba tũgoka kwĩ ndungata ciaku iria wamũrĩte mũthamaki o iria we wũitĩrĩirie maguta athuri aya me haha mũthamaki wa gũtũũra baba tũramarehe mbere ya gĩtĩ-inĩ gĩaku Jehova nĩgetha kiugo gĩaku kĩmatungatĩre nĩ kũrĩ na deacons na atongoria ikundi mũthamaki wa gũtũũra baba aya tũramarehe mbere yaku baba witũ na nĩgetha monie njĩra kiugo gĩaku kĩmatongoragie mũthamaki wa gũtũũra baba twamaneana moko-inĩ maku ona congregation mũthamaki wa gũtũũra baba tũtuĩke a gwathĩka mwathani tũtuĩke a kũnyiha mũthamaki na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩambarare mũthamaki wa gũtũũra baba kiugo gĩaku Ngai kĩratwĩra twona twathĩka nĩ tũkaheo muoyo wa tene na tũgatuĩka agai muoyo-inĩ waku mũthamaki wa gũtũũra baba nĩ twakĩneana kĩgongona gĩaku mũthamaki wa gũtũũra baba thengio Ngai baba nĩ tũroko o hau hakuhĩ magũrũ-inĩ maku nyarĩrĩ-inĩ ciaku baba witũ tũgũgwĩta baba nĩ tondũ ya mbara ĩrĩa ĩkuo thĩinĩ wa makanitha mũthamaki we nowe ũngĩmĩnina we nowe ũngĩhota mũthamaki we nowe ũngĩtũtoranĩria baba witũ nĩ tondũ kiugo gĩaku wona kĩaria-rĩ we nowe ũrĩtuĩka wa kũhotana na ithuĩ nĩ tũrĩnyiha mũno na tuge tũrĩ ahotani nĩ thengio baba witũ na rĩu tũgĩthiĩ na mbere kĩgongona-inĩ gĩaku baba-rĩ nĩ tũrĩ na kiugo kĩrĩa ũheanĩte hena ndungata ĩrĩa ũneanĩte mũthamaki wa gũtũũra baba mũtungatĩri witũ twendete mũno mũthamaki wa gũtũũra baba na rĩu baba witũ kĩrĩa mũrathimĩte nakĩo-rĩ twĩrĩndĩ kwamũkĩra mũthamaki wa gũtũũra baba rekei igua atĩ we nĩwe ũmũtũmĩte mũthamaki nĩgetha meciria make na ngoro yake baba witũ-rĩ matikarie ũrĩa eyũĩ mũthamaki no arie ũrĩa akũĩ mũthamaki wa gũtũũra baba twagũcokeria ngatho tondũ nĩ agũkwĩnyiheria na nĩ egũgwathĩkĩra na ithuĩ baba witũ nĩ tũrakũhoya gĩtindĩrio kĩega nĩ tondũ baba witũ matũ maitũ nĩ ũkũhingũra na ngoro citũ nĩ igwetereire mũthamaki wa gũtũũra baba nĩ tondũ baba witũ-rĩ maũndũ macio mothe wona twakwĩra-rĩ nĩ kũrĩ kũrĩa tumĩte mwathani ona nĩ tũrĩ kũrĩa tũrorete mwathani tondũ nĩwe ũtwĩtĩte na nĩ kiugo gĩaku kĩratwĩra ũguo mũthamaki na rĩu baba witũ tũrenda kwaria atĩrĩrĩ nĩgetha tũtũme ndungata yaku baba witũ-rĩ ĩkũheherere kwĩre atĩrĩrĩ atĩ andũ aya me mbere yaku-rĩ baba witũ nĩ marĩ na maũndũ marenda gũtiga nĩ marĩ na maũndũ marenda kũriganĩrwo baba nĩgetha tũrore na gũkũ mbere tũrorete baba witũ nĩgetha tũrĩkie rũgendo rũrũ twĩ hamwe nawe baba witũ na tũrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ twĩ ta kanitha Ngai witũ we nĩwe ũninaga mawĩria we nĩwe ũthambagia ciana ciaku mwathani we nĩwe ũtũtuaga ciana ciaku nĩ twagũtĩĩa nĩ twakũnenehia gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe amũkĩra ngumo na ũgooci baba witũ nĩgetha ndungata yaku ĩkĩrũgama mbere yaku-rĩ Ngai witũ yarie o kĩrĩa we wendete mwathani na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo nĩguo twahoyana na twĩtĩkia amen baba witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo mũthamaki waku nĩũke o ũrĩa wendete nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuoherere mĩhĩtwa no ũtũhonokie tuhonokie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya amen
Daudi nyakinyire handũ kĩnyarara kũrĩa thũrĩa wanyararĩte Isiraeli. Daudi akĩra mũthamaki niĩ nĩngũthiĩ ngethanĩre na Goliath ũcio thũ ya Ngai. Nyarara kĩrĩa gĩgũthĩnagia kuma ũmũthĩ gĩtige kumbũra kũhotwo thĩinĩ waku. Nyarara kĩrĩa gĩgũthĩnagia kuma ũmũthĩ na uge wĩ mũhotani thĩinĩ wa Jesũ. Daudi akĩra Goliath weragora na rũhiũ rwa njora na itimũ na kĩberethi, na niĩ ndĩragũkora na rĩĩtwa rĩa Jehova mwene hinya wothe mwene ita rĩa Isiraeli. Nyarara kĩrĩa gĩgũthĩnagia kuma ũmũthĩ gĩtige kumbũra kũhotwo thĩinĩ waku. Nyarara kĩrĩa gĩgũthĩnagia kuma ũmũthĩ na uge wĩ mũhotani thĩinĩ wa Jesũ. Ũhoro wa gũtũrania thĩinĩ wake ũcio wanyararire gĩkuũ na gĩgĩtoria, ona niĩ ndĩ mũhotani nĩ tondũ wake. Elijibu shalom nĩwe thayũ wakwa. Kĩrĩa gĩgũthĩnagia kuma ũmũthĩ gĩtige kumbũra kũhotwo thĩinĩ waku. Nyarara kĩrĩa gĩgũthĩnagia kuma ũmũthĩ na uge wĩ mũhotani thĩinĩ wa Jesũ. Nyarara kĩrĩa gĩgũthĩnagia kuma ũmũthĩ gĩtige kumbũra kũhotwo thĩinĩ waku. Nyarara kĩrĩa gĩgũthĩnagia kuma ũmũthĩ na uge wĩ mũhotani thĩinĩ wa Jesũ. Thengiũ mũno praise and worship. Ngai amũrathime na thiĩ na mbere na kũmũrathima ona kũmuongerera mĩgambo mĩega. Let us appreciate them. Nĩ ihinda rĩngĩ tũkũigua andũ matiganĩte makĩgoca Ngai na kũina nyĩmbo. Tũkwambĩrĩrio nĩ Reli District. Reli District harĩa marĩ moke. Reli District. Mawĩko maku Ngai nĩ mangegagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ. Ũnjĩkaga magegania na ndũndĩhagio nakĩ, nderirĩria gũgũtũkia hanane nawe. Wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ. Wĩ itho wakwa mũrũmu, nowe niĩ njũthĩrĩirie. Ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Ndirĩ ndona ũndigĩte kano kanogio nĩ niĩ, ũnjĩkaga maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete. Ingĩkwĩhio ũkanjohera na ũkariganĩrwo, nderirĩria gũgũtũkia hanane. Wĩ Ngai mahinda mothe, noguo nĩguo niĩ njũĩ. Wĩ itho wakwa mũrũmu,
la ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme tũtaraga mehia mothe marĩa ndehĩtie tene, ngũhoyaga ũnjohere na mawe ũkanjohera, ũgathambia niĩ ngathera ngatĩkĩrĩka rĩwe, na nowe niĩ ũrĩa ananena wĩ Ngai mahinda mothe, noguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩ itho wakwa mũrũmu, nowe niĩ njũthĩrĩirie, ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai, hitho ciothe ũhithũrĩirie nĩguo ngũmenye wega, ũkangitĩra mathĩna na ihuhũkanio ciothe, moritũ na mĩnyamaro ciothe ũkakarithĩra, ndĩrirĩirie gũgũtũkia anane nawe, wĩ Ngai mahinda mothe, noguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩ itho wakwa mũrũmu, nowe niĩ njũthĩrĩirie, ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Kwaya. Kwaya.
Thank you muno kwaya, Ngai amurathime na mwike wega. Nĩ hinda rĩngĩ rĩega tũkwĩta Elder Mugambi nigetha atutongorie na ũhoro wa kũhoyera ciana na wĩtĩkio wa atũmwo. Bwana Yesu asifiwe. Watoto tukuje. It is children moment. Karibuni. Let's have our children coming. You look like you have a memory verse. Anyone with a memory verse will be given the first opportunity. You have one. Haya, hao walifika mapema. Hao wawili. Haya, kuja. Endelea. Praise God. Amen. Praise God again. My name is Dr. Jaden Matimo and I have a memory verse. John 3:16, it says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish but have everlasting life." Amen. Praise God. Praise God again. My name is Charlene Modhani Rongo and I have a song. Lord, I come, I confess, bowing here, I find my rest. Without you, I fall apart. You're the one that guides my heart. Lord, I need you. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one depends, my righteousness. Oh Lord, how I need you. Thank you. Oh, you wanted to say something? My name is Lynette Wanjinko and I have a song. Baby Jesus, baby Jesus, I love you, I love you. You are my Savior, you are my Savior. Every day, every day. Asante, let's appreciate the children. Asante, next week, si ndio? Haya. Wazazi tunaweza simama so that we say the Apostles' Creed. Tuge wĩtĩkio wa atũmwo. He mũndũ ũkwenda gũtongoria? Uwe, uka. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai mwenye hinya wothe, wa igũrũ na thĩ, na ngĩtĩkia Jesũ Kristo mũrũ wa Mungu, Mwathani witũ, ũcaritũ. Akĩombwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, mũthenya ũmwe. Asante. So our children, leo tuko na mchungaji na ni vizuri tumpe nafasi hii akuje tuombe pamoja. Karibu mchungaji. Thank you very much, Elder. God bless. Murega ciana. Aya ciana cia gũkũ. Murega ciana. That's better. Hiyo nzuri. That's better. Mimi naitwa Francis Gatua. Mimi naitwa Francis. Mimi Pasi naitwa Pasi Francis Gatua. Tuko pamoja. Mchungaji wenu mzuri sana, rafiki yangu. Mchungaji wenu anaitwa Gitonga, Reverend Gitonga ama Pasi Gitonga. Si mnamjua? Ni yeye nilikumbali akaniita nimtembelee ati nikuja hapa
niombee watoto wake na kina wa mama na wa baba, aniko, anti, niwahubirie. Sasa ndio mimi niko hapa. Mumefurahi? Si mumefurahi sana? Si mumefurahi sana? Asanti, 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 asanti sana. Na sasa si maombi ni kitu kizuri? Maombi si ni kitu kizuri? Mumefanya vizuri sana kuja church kuomba Mungu, na asanti sana kuamka mapema kibia church. Si hiyo nzuri? Asanti. You are smart. Amen. You are smart. Amen. Na asanti kwa vile umekuwa mtoto mzuri. Sasa mambo kidogo niwaambie. Ni baya kurukaruka juu ya viti. Ikiwa kuko mtu hapa kwao nyumbani kurukaruka juu ya viti, hivyo ni baya, kwa sababu utararua kiti yenu, mtakalia wapi? Na tena unaweza anguka sana kurukaruka juu ya kiti. Kitu kingine baya usizoe kufanya, kurukaruka juu ya kitanda, kurukaruka juu ya kita, unaweza anguka na kuumia baya sana. Tuko pamoja? Mambo ingine na mshike. Kukibia bio ndani ya nyumba na kuko na maji. Kukibia nyumba kusuguka, ukikibia bio na nyumba iko na maji nyumba yenu, si utataresa, utaanguka baya sana. Hiyo uangalie. Kitu ingine, ukipewa chakula, wacha kucheza kabla haujamaliza chakula. Ukicheza na chakula, si utamwaga. Kwanza ukule chakula yako, umalize chakula. Ukimaliza chakula, basi ucheze. Tuko pamoja? Haya, tuko pamoja? Haya, sasa kitu kingine usifanye, hapana cheza kwa karibu na maji moto. Ukicheza karibu na uji, karibu na chai, maji moto kule kwa jikoni, si utashomeka. Ukitaka kucheza, chezea nje, lakini sio kitchen. Tuko pamoja? Na usikunywe uji moto. Tuko pamoja? Na usikunywe chai moto. Tuko pamoja? Na ukisikia chakula iko na chumvi nyingi, hapana kula. Rudisha, sema hiyo chakula iko na chumvi nyingi. Tuko pamoja? Na usikule shukari. Kukula shukari si vizuri. Kukula shukari, weka kwa chai, lakini usiweke nyingi, visiko 7 kwa chai. Tuko pamoja? Haya basi, sasa tutaomba. Leo reke ituhoe. Ngai itikira kurathima twana tutu. Thengio Ngai ni undu wa gutuhe twana twega, twana smart kanitha-ini. Thengio Ngai ni gutuhe twana tugi. Thengio Ngai ni gutuhe twana health, kwa sababu ni healthy sana. Wanaona, wanasimama na wanasikia. Asanti Mungu kutupea watoto ambao wanakula chakula vizuri na wakamaliza. Watoto wanamaliza chakula vizuri. Asanti sana kutupatia watoto werefu, wanasema verses, na shule wanasoma vizuri. Asanti, asanti Baba. Asanti kwa kupea hawa watoto wazazi na kuwapea brothers and sisters. Uwabariki sana. Na Mwathani no kuhoteke kana gatutu twi haha gatiraigua hihi mwiri wega kana gathinagio ni mwiri. Ngai tore turaga muoyo, twana tutu ni twi matu-ini kwi Ngai, ehereria mwana ucio thina nigetha ikarage akenete. Na Ngai no kuhotekeke kana hi kamwe kana twiri tutatu twi haha ithe witu gatiguaga mathabu, ona githungu gatimenyaga, na githweri na subject ingita humanity, gateithie kamenya ithomo icio ciothe, gatige gucoka kurigia kana gaitu Ngai, gatige gucoka gutuika tenga, gokage namba njega niguo gakahituka wega. Na no kuhoteke muno Ngai he kana ke haha gataninaga irio ni kuringiririo Mwathani kamenyerera nigetha gacoka kuria irio gakanina, nigetha kanenehe na kage na urugari, gatige gucoka kurara homa obyo. Na no kuhoteke papa wao ndathia kanitha
atigagwo kũu njage ũtariũa. Mwathani warie na baba wao, aria na mũthee wa kana gaka okage nyũmba ya Ngai, atige gũcoka gũtigwo kũrĩa barabara-inĩ. Aria na mũthuri ũcio harĩa arĩ, kuma rĩu ambire gũka nyũmba. Na no kũhoteke Ngai cũcũ wa kana kamwe kana twĩrĩ twĩ haha na guka wao nĩ mũrwaru kana nĩ aturagwo, mũiguĩre tha guka ũcio na cũcũ nĩgetha kana gaka gakenage. Ona no kũhoteke Mwathani mami wao ona papa wao nĩ aturagwo na nĩ akoragwo mũrwaru na ndakoragwo na thayũ. Ũi Ngai igwĩra mwana ũyũ tha, papa wao na mami wao mahone, mwana ũyũ aikarage akenete. Na no kũhoteke Mwathani tũkĩrĩkia mwarimũ thomithagia mwana ũyũ kana twana tũmwe nĩ amenete kana kamwe kaha kana na gũkarora na maitho moru na gũkahanya na gũgathinĩkania gũkamenera ũguo tũhũ. Aria na mwarimũ ũcio Ngai ũmũkanie ende mwana ũyũ tondũ mbĩtwo na mũhano waku. Nĩ mahoya mena wĩtĩkio mũnene mũno, ĩtĩkĩra Ngai gũtũhingĩria na ndũkarege. In the name of the Father, Son and the Holy Spirit. Andũ othe tuge haleluya, haleluya, haleluya. Makofi kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Twamuhoya nĩ atũiguaga. Rĩu mũgĩthiĩ na wega ciana, nĩ tũrĩona na hĩndĩ ĩngĩ Ngai enda. Tikĩũĩ kana nĩ kũrugagwo ũcũrũ mũkanyua ũcũrũ, nĩ tũrĩona hĩndĩ ĩngĩ Ngai enda. Oh sorry, kwĩna yuthi. Nĩ ndĩrerwo nĩ Eroda. Erodas nĩ maramenyithia twĩna andũ aitũ, anake aitũ twendete na airĩtu aitũ kuma mĩaka 35 gũcoka na thĩ. Mũngĩtĩkĩra no mumĩre nĩguo tũrathimwo hamwe na inyuĩ. Mahoya nĩmo matũtũragia, tũtũraga nĩ ũndũ wa mahoya, ti ũrugarĩ wa mwĩrĩ na ti ũgĩ wa gĩthomo, nĩ ihoya. Nĩ ũndũ ũcio mahoya me bata mũno. Kiugo kĩa mahoya matu-inĩ kwĩ Ngai tũrĩragĩra, tũkayagĩra, tũthaithaga na agatũigua. Tũkinyĩte haha nĩ mahoya, ti kwĩigania, ti kwĩhota, nĩ gũthaitha Ngai. Rĩrĩa mũndũ atendete mahoya onerwo umĩra ũhoerwo akaigua we gũikara thĩ, nĩ kwaga kũrecognize, nĩ kwaga kũmenya atĩ matu-inĩ kwĩ Ngai ũrĩragĩrwo, ũkayagĩrwo, na nĩwe watũrutire kũhoya twarehe mabata maitũ harĩ we agatũhingĩria. Rĩkĩo mũndũ ũmwe na hamwe na niĩ ndĩ oho nĩ akenire mũno rĩrĩa Ngai amuonirie kũhoya kũrĩa rĩtwaraga mathĩna. Nĩ ũndũ ũcio anake na airĩtu mĩrai, gũtirĩ njĩra ĩngĩ anake na airĩtu ta gwĩtigĩra Jehova, gũthiaga nyũmba ya Ngai. Arĩa angĩ mathiĩ gũikara mũkĩra wa bara gũtaraga ngari iria irauma mwena ũyũ nĩ ciaku na niĩ iria ikuma mwena ũyũ nĩ ciakwa. Thutha wa ndagĩka 20 tũkuona nĩ ũgũkorwo na ngari nyingĩ mĩkĩra ya bara. Kũu nĩ kũmata, kũu nĩ kwaga kũgĩa mũtwe, yani wale ni fara. Rĩu mũndũ mũgima nĩ ũrĩa ũkaga nyũmba ya Ngai bila kuwa mafara, kuja kanisani kumtegemea Kristo mwana wa Mungu. Wengine wanaenda huko kumanga tau ndĩthĩ. Sasa hao ni mafara na hiyo ni baya. Vizuri tuje nyumba yake Mwenyezi atuhudumie na atupe mawaidha. Amen. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, tondũ na kũuja andũ nĩ marathiĩ makorũra, ũgĩcoka gũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa kũrũra gũtongorio nĩ ũrugarĩ wa mwĩrĩ, rĩu rĩngĩ mũndũ ũcio kaigua nĩ anyitwo nĩ HIV. Na ndawa please ndĩroneka, rĩrĩa rĩroneka nĩ ndĩhoya mũtungatĩirwo tha njoke ndĩmwĩre ndawa nĩ ĩronekire ũrũra rĩu biũ, no rĩu ndawa ndĩrĩreka atĩa. Na nĩ ma ndĩroiga ma ya Ngai, ndawa ya ukimwi mũkingo ndĩroneka, no kiraga mwĩrĩ to mũrimũ ũcio kahinyara na mathĩna maingĩ mũno. Onongo kũrĩ mara tũtawatũkundanga gũtwa gũtindĩkanga ndĩrĩrone. Rĩu no igua kaba kanitha-inĩ nĩgetha tũiganwo nĩ mwana wa Ngai, no tũtige kwĩitanga. Na he mũrimũ mũru mũno ũkĩte wa kĩrĩa kĩconono, to nĩ njĩtagwo mathibitarĩ-inĩ mũno kũhoya, tondũ my wife nĩ ũmwe wacio arigitania thibitarĩ. Rĩu tũgakĩmenyana na andũ a thibitarĩ aingĩ, mandagĩtarĩ na gatharika, nĩ makĩnjĩtaga gũkũ makanjĩra gũkũ andũ marwarĩte, woi twagũthaitha ũmahoyagĩre no makanagie kũrũra, tondũ rĩu mĩrimũ ĩrĩa ĩkuo ndĩraigua painkiller. Iconunu iria cikuo itiraigua painkiller. Andũ mararĩra ma niĩ ona niĩ ngaringwo nĩ tha, tondũ
aracinwo nĩ mahira arirage piũ na mũndũ mũgima tawe arirage takana kanene nĩ ruo kwĩha nĩ ũndũ wa kũrũra nĩ kũrũra arĩa angĩ nĩ kaswende nako kaingĩhĩte ndĩramwĩra ma tondũ thibitarĩ iria ciothe cigũkũ na kũngĩ guothe nĩ gũtirĩ kũndũ itathiĩte na mandagĩtarĩ onao mena ihoru nĩ ũrĩa mĩrimũ ĩyo nenehire nayo ĩrahutia ciĩga icio mũkĩũĩ cia thiri andũ no mbu maroiga kũrĩranĩra nĩ mbu ĩtahana na ĩtatariĩ mahira gũcinwo akageria atĩa akoiga kaba heo cia gũkua ehererwo nĩ ruo na ndagĩtarĩ ndangĩũraga mũndũ atĩ ruo nĩ rũnenehire nĩ kũgeria gũgũthuthĩra mũtungatĩri ũko mahoere rĩu mĩrimũ ĩyo ĩkĩrĩ kuo na nĩ mĩrimũ mĩũru na ĩna thoni na atĩa na gwĩkũra arĩa angĩ nĩ gwĩkũra kwĩng'ũra ndehota gũikara harĩa andũ nĩ kwĩng'ũra mwĩthũ wa bani ta kana karĩa gaciarirwo kana bani nĩ njũĩ nĩ mũiguaga kana bani gaciarirwo handũ rĩu naguo nĩ mwĩthũ wa bani ndũrathira no kwĩng'ũra mũndũ etihagia na ndĩrakwĩra matoniĩ nĩ kuona na kũhutia nĩ mwaigua nĩ thiaga ndwara ikaiyũra thakame na mwĩthũ wa ndũreka atĩa nĩ kaswende maceviris ma STDs rĩu iũndũ cia mĩthemba ta ĩyo ciyũrĩte andũ-inĩ atĩa rĩu wenda wega mwathani woi Ngai ndeithia ndigane na tamaa cia mwĩrĩ ndigane na thuti cia mwĩrĩ ũyũ wa tũhũ hurũke njeterere Ngai nĩ akahe mũthuri wakwa mũtumia wakwa hĩndĩ ya kinya na no kũhoteke tondũ niĩ ndakĩhonokire ndĩkĩrĩ kana gestadibo rĩu githĩ ndirĩ mũndũ wĩna bamĩrĩ yakwa anake erĩ na airĩtu erĩ andũ agima ndũrĩte nyũmba ya Ngai na ndiagire gũthiĩ campus atĩ tondũ nĩ ndahonoka ndĩ kana kanini Nairobi University na kũrĩa kũngĩ nĩ ũndũ ũcio anake aitũ weka wega nĩwe weĩka rĩu iũndũ na maũndũ na ũngĩona mũndũ ũragũthinĩkĩrĩria kũhe mbeca tũingĩre twĩkĩao mwĩre shindwe shetani nugu wewe nugu nĩ niĩ ũranyarara kana nĩ aciari akwa nĩ mũthuri wakwa ũranyarara kana nĩ niĩ ũranyarara ũkĩnjĩra twĩke gĩko gĩa kwagana gĩko kĩa ngoma kwenda gũcindwe ndagagũcokerera rĩngĩ no na wamũtheka hatirĩ thĩnda poa anjĩ poa rĩu ũgũthiũrũrũkwo nĩ arũme 70 na maũndũ ma mũthemba ta ũcio kana atumia 70 think about it Ngai tũhoe Mwathani tũteithagie tũtikae kũnogaga kwĩraga ciana citũ ũhoro wa ma tũtegũconoka tondũ thoni nĩcio itũmaga andũ mage kũmenya maũndũ mama na andũ warĩ Hosea 4:6 andũ nĩ morĩte mũno nĩ kwaga ũmenyo tũteithagie tũmakundagie ũmenyo ũcio tũcũrũ nĩ ũndũ we nĩ ũronera Ngai maithori ma mwĩrĩ mangorera ma meciria ona ndagĩka ĩno arĩa me thibitarĩ ũguo atũririkania ũrĩa andũ mareng'ũra arĩa angĩ nĩ gũcinwo nĩ mahira ruo rũtaraigua ndawa rũtarathira gũtirĩ kũhona iũndũ icio andũ no mbu nĩ ũndũ wa kĩheo gĩa kũrũra mĩtugo ya ngoma mĩtugo mĩaganu Mwathani teithia anake aitũ na airĩtu aitũ makindĩria he Jesũ na magweterere Ngai ndũtĩraga na ndũceragĩrwo and two wrongs doesn't make right atĩ mũndũ ũrũre atongorio nĩ ũrugarĩ wa mwĩrĩ atuĩke nĩwe wĩ njĩra mateithie kũregana ona maũndũ ma homosexuality na lesbianism iria ciyũrĩte thĩ na ikagathĩrĩrio nĩ andũ amwe maroneka ta arĩ agima na nĩ gũte magĩthũkia ciana citũ teithia Ngai mamenye ya kũrĩo na ya gũteo tha ciaku ũtukũ na mũthenya mateithie kuga no to dirty things mateithie gũtuĩka allergic magĩe na allergy na maũndũ ma daimono maũndũ ma shaitani na matuĩke addicted magĩe na addiction ya gwĩkaga maũndũ mega ma roho mũtheru maũndũ ma Ngai ma kũmwatũria na thayũ nĩguo andũ aya makagĩa na mĩciĩ yao na magatũra makenaga na magũtungata hĩndĩ ĩno mahĩndĩ me maigũ hĩndĩ ĩno mena mĩhũmũ Ngai athuri ega moimaga kũrĩ we ithe witũ haha hena airĩtu aya me haha Mwathani
maya gukorwo nĩ makuhĩrĩirie ihinda rĩa kwenda rĩu Ngai gũkĩgĩa na athuri na kuona thito yaku ĩna athuri ega. Mũthagathagĩre no mũharĩrĩrie gathuri kega Ngai kororo, gathuri gatarĩ wana, gathuri gatarĩ ũrimũ, gathuri gatarĩ ga kũmĩkemba, gathuri gatarĩ kambara, gathuri gatarĩ kainegene. Harĩrio mũirĩtu ũyũ wĩ haha ũguo, hĩndĩ ĩkinye ũmũikũrũkĩrie mũthuri ũcio mwega take, magĩage na twana twao na marĩme, gũtirĩ mũnini mũkĩa, na maikarage menda-inĩ. Gathuri kega gatarĩ ga kũmũriha, gathuri gatarĩ ka kũmũthĩnia. Athuri acio mekuo thito-inĩ ya Ngai. Ona anake a Mwathani hĩndĩ ĩkinye maharĩrĩria atumia ega igũrũ kwa Ngai. Atumia mahana mahuti, ndungata cia Ngai andũ ega mũno. Maharĩrĩrie mũtumia mwega, o mwanake mũtumia mwega, mũtumia ũtarĩ wa kĩmbĩmbĩ, mũtumia ũtangĩthũkia mũciĩ wake na kũmomora na moko make we mwene, mũtumia ũtarĩ wana, mũtumia ũtarĩ wa mehemehe, mũtumia ũtarĩ kĩrimũ, mũtumia ũtarĩ ũmata, mũtumia ũtarĩ wa kũmĩkemba, mũtumia ũtarĩ wa kũhũhia mũrũme. Maharĩrĩrie atumia ega, hĩndĩ ĩkinye ũkamũnengera mũtumia wake, makagĩa twana na marĩme na magatuĩka itang'a, andũ a gũtonga, andũ etĩkia na etigĩri Jehova. Maũndũ macio nĩ ndagũthaitha Ngai etĩkĩra gũtũhingĩria na ndũkarege. In the name of the Father, Son and the Holy Spirit. No wega andũ othe gũkiuga haleluya. Makofi kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Nĩ wega mũno Elder Mugambi ona mũtungatĩri witũ nĩ advice njega ũguo, tondũ twĩ ta aciari no tũremwo nĩ kwaria. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtwarĩrĩria na wathiuthi aitũ maigue na matuĩke a gũkinyĩra hau. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩa kũnyitwo ũgeni ona kwanĩrĩrwo maũndũ marĩa me mbere itũ nĩ Elder Miriam. Mwathani agocwo. Nĩ rũcinĩ rwega twoka nyũmba ya Ngai kũrĩa tũkaga gũcemania nake na kwamũkĩra irathimo ciake. Nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni second service ya ũmũthĩ tarĩki 11 mũigue mũnyitĩtwo ũgeni kũrĩa tugaga everybody is special. Nĩ tũkwenda kũria kana twĩna ageni. Agĩkorwo wĩ mũgeni ũtũgeneire nĩ ngũkũria ũrũgame. Kama wewe ni mgeni umetutembelea, tafadhali simama. Utuambie jina lako na pale umetoka. Tutire na mgeni muthenya wa ũmũthĩ, ithuothe tũrĩ a Mũkũyũ, Ngai tũrathime. No nĩ tũrĩ na mgeni special, Reverend Gatua, Francis Gatua kuma Presbytery, na nĩ tũracokia ngatho. District ĩrĩa ĩ wĩra ũmũthĩ nĩ Reri District, nĩ mahũrĩrwo rũhĩ, nĩ mauma kuo gĩthomo gĩa Gĩthũngũ, nĩ marutĩte wĩra wega na Ngai amũrathime. Sunday ĩno tũrorete nĩ Berea ĩ wĩra, na koguo Berea District mathi meharĩrie. Nĩ tũramenyithirio kũhurũka kwa mami wa Mr. na Miss Kanyi wa Mbũrũ kuma Bethlehem District. Nĩ arahurũkire mũthenya wa ira, na mĩbango ya mathiko nĩ tũkũmenyithio thutha, na tũgakĩũrio tũthi na mbere kũhoera family ĩyo mahinda maya maracakaya. Kwĩna mahoya mũciĩ ũcio ũmũthĩ thaa 10. Kwĩna mahoya mũciĩ wa Mr. and Miss Kanyi wa Mbũrũ kũrĩa Bethlehem District thaa 10, na nĩ tũkũria Zion District na Bethsaida manyitanĩre na Bethlehem nĩ ũndũ wa kũcakaya na matwarĩra mahoya mũciĩ ũcio. Mahoya ma district mahana ũyũ. Zion District maraharĩirie mahoya kwa Mr. and Miss Kimani wa Eric, na nĩ Upper Riverside along Imani Lane, na nĩ thaa 9:45. Birishiba District nĩ megũcemania kwa Mr. and Miss Mithamo wa Gatere thaa 10. Bethsaida District nĩ megũcemania ũmũthĩ
tariki 11 kwa Mr. Miss Wanyere na kana Mama George thaa kenda. Shaddai District nimagacemania Thursday kwa Mr. and Miss George Masharia thinashara ya hwaini. Shalom District magacemania kwa Mr. and Miss Dongo Nyongo wa Moni na ni muthenya wa Thursday wa kana thaa 11. Nayo Bethel District nimegũcemania ũmũthĩ kwa Lucy Ng'endo thaa 10. Berea District nimegũcemania ũmũthĩ kwa Mr. and Miss Elda Kiuna na nĩ thaa 10. Riverside District nimagacemania kwa Mr. and Miss Christopher Mwangi na mukamenyithio nĩ Riverwood Estate na nĩ muthenya wa Thursday wa kana thaa 11:30. Alimu acha skuru arĩa me wĩra Sunday ĩno tũrorete mahano ũũ: 0 to 6 years English service Hannah Jerry na Nyabura. Kikuyu service Alice Jabi na Teacher Lisa. 7 to 8 years English service Teacher Beatrice. Kikuyu service Jude Wambui. 9 to 10 years English service Carol Mutegi. Kikuyu service Teacher Gad. 11 to 12 years English service ni Teacher Gathogo na Kikuyu service Teacher Ndegwa. Kuma youthi ni maramenyithia youthi othe ni gugakorwo na online Bible study Wednesday no na magakorwo magithoma the book of Acts chapter 17. No maramenyithio ati Sunday no turorete thutha wa githungu ni gugakorwo na miario online safety talk na thutha ucio indoor games o muthenya ucio wa Sunday. Family ya Thamara kuma Riverside ni maracokia ngatho family ya Mr. and Miss Thamara ni maracokia ngatho ni undu wa kurugama nao hindi iria maroreirwo ni muciari magacokia ngatho muciamukire na ni macoketie ngatho na 3,000. Ni turamenyithio ni gugakorwo na mucemanio wa SCC Sunday no turorete thutha wa githomo gia Gikuyu na mukamenyithio ndukoya ihinda inene na koguo ari a mucemanio cio elders deacon na group officials ni marorio magetikira gutigwo niguo tucemanie. Macio nimo tuma namo. Ngai aturathime tugithi na mbere na service. Thank you so much, Elder Miriam. Rekei tumo appreciate. Nĩ ihinda rĩngĩ tũkũrehera tũgũka na nĩgetha tũgoce Ngai na iheo iria tũmũreheire tũgĩtongorio nĩ Elder Kamau. Bwana asifiwe. Tuguthi na mbere andu aria mena tithe metikire moke. Andu aria mena tithe moke. Andu aria mena tithe moke na no tukuria still mutungatiri oke nigetha ahoe hamwe nao na deacons makorwo makirehe indo haha. Ona aria othe matumite aria tutumaga na pay bill inyuothe tumire aria matumite na pay bill no moimire onao getha tuhoe twi hamwe na tugika uguo tuharagiririe ni undu wa offering na twina kiondo tondu turi na muciari Thank you muno Elder Timothy. Nigukoria ũngĩtĩkĩra no ũnyite
keheo gĩaku na guoko kwa ũrĩo na ũngĩkorwo ndũrĩ nayo haha nĩ ũndũ woguo twerwo ngoro-inĩ nĩ ũkwambararia na igũrũ kwĩ Ngai nĩguo tũkĩhoe hamwe reke itũhoe. Ngai nĩ twoka mbere yaku ithe witũ tũtekũnoga nĩ gũikara tũkĩaragia nawe kaingĩ kaingĩ twĩ ciana ciaku na gũtirĩ hĩndĩ mũciari ananoga gwĩtwo baba kana maitũ nĩ ciana ciake ona tũĩ kwaria mwana ũcio tũĩ oro wega nyina nĩ athikagĩrĩria mwana ũcio wega na akamenya ũrĩa aroiga na ũrĩa arenda. Nĩ ũndũ ũcio na ithuĩ tũtoĩ kũhoya according to ibuku rĩa Romans chapter 8 verse 26 ona tũtoĩ kũhoya tũtoĩ kwaria nawe nĩ ũtũthikagĩrĩria Ngai no ũkamenya tũroiga atĩa na tũrenda atĩa. Rĩu haha Mwathani no gũgwĩta igũrũ rĩa marĩa tũhoete igũrũ rĩa ciana ciaku aya marũgamĩte haha mbere yaku ũrĩa kũrĩ Mwathani nĩ atĩ andũ matirutaga indo kũrĩ we nĩ ũndũ wa kũgĩa nacio no macirutaga nĩ ũndũ wa ũrĩa mumĩranĩtie ngoro nao. Nĩkĩo me haha mamenya matu-inĩ kwĩ Ngai ũtanahagĩra ũrathimanaga makaigua kwenda kũrũgama mbere ya kĩgongona nĩguo indo irio matugĩte nacio macokie gĩcunjĩ. Nĩ tũgĩtaga rĩmwe gĩcunjĩ gĩa 10 kana ngatho ũhoro ũcio wothe nĩ ũrawona. Ngai indo icio cionekete na njĩra ya biacara iria ingĩ nĩ ũhoro ũcio wa kwandĩkwo. Kũrĩ macionete na njĩra ya ũrĩmi ona kũrĩ macionete na njĩra ya kũrathimwo nĩ arĩa angĩ marĩ ngoro ya uma andũ makamatuga nacio. Nĩkĩo andũ aya mekũigua kwenyũrĩra Ngai gĩcunjĩ gĩa icio menacio. Ngai ndagũthaitha niĩ ndungata yaku tũrĩa ũtũraga muoyo etĩkĩra kũringwo nĩ tha nĩ ũndũ wa andũ aya o atĩ kũrĩa guothe marutĩte indo ici na manaruta na makaruta rũcio noke kũirigagĩre na thakame ya gatũrũme nĩgetha gũkakorwo kwĩna maciaro maingĩ. Ciana ici ciaku wĩrora marĩrutaga mũnene no wa kuoya nĩ ũndũ wa kũrathimwo nĩ Ngai. Etĩkĩra tu ũcoke ũcirigĩre icio matigithũkanie na ici ũcirigĩre itikahutio nĩ memenyi ciageria ikaremwo. Mĩhuko yawe kũrĩa tumĩtwo wega gũtirĩ gwĩkĩra mũhuko ikahungura ikagwa thĩ. Cia andũ aya nĩ indo ndathime. Ũcoke wĩtĩkĩre kũmahe appetite. Ũroigire kĩgũta gĩtikarĩe gĩkue nĩ ng'aragu according 2 Thessalonians chapter 3 verse 10. Kĩgũta gĩtikarĩe gĩkue nĩ ng'aragu na kuona nĩ wĩra marutĩte makona indo ici mahe appetite marĩage wĩra wa moko mao. Kũgũtha mĩrigo kũgũtha matarĩ na kĩnyiria makagĩa na ũrugarĩ wa gũcicaria no ti ũrugarĩ wa kwagana. Matuge no mende na ũikaranagia hamwe nao mahinda-inĩ me mothe naguo wega waku kũmatongoragia na kũmatũria. Nĩ mahoya mena wĩtĩkio mũnene mũno Ngai tũhingĩrie in the name of the Father, Son and the Holy Spirit. No wega andũ othe kuga haleluya. Twende kazi. Asante. Rĩu no tũrehe indo icio ingĩ the offering. Twambĩrĩria mwena ũyũ na ũyũ na no tũkĩinage kwaya. Tũgerie kũhiũha nĩ ũndũ wa mahinda. Yeah.
no maharurukie. Deacons. Trógame iguru. Mwathani Ngai themene hinya wothe nitwagucokeria ngatho na nitwagatha ritwa riaku. Ni wega Ngai ni tondu wa indo ici uheanite ukarathima ndungata ciaku Mwathani na ikamura imwe cia icio na nigetha ciuke irute wira waku Mwathani. Tukwenda guciamukira na ngatho Mwathani mwega ona tugacitherithia na nigetha ona igithi kuruta wira uria iguthi kuruta Mwathani irute wira uria ukugocithia ritwa riaku. Aria nao matamburukia moko mao Mwathani nitwaguthaitha nigetha umarathime. Twaguthaitha nigetha umakinyirie wega ona utugi waku Mwathani umararamirie mihaka ona maninire cianangi na nigetha Ngai the mwene hinya wothe ona iria ciatigara mihuko-ini ona makumbi-ini Mwathani ituike no cia kutuguna ona cia gututeithia. Twakwambararia ni tondu we niwe muheani, twakwambararia ni tondu niwe mutugi na ni wikanaga maundu mega. Turathime ithuothe no twike wega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya ona ningi twetikia. Amen. Thank you muno Elder Timothy ona mutungatiri witu. Riu tugukiraki tuigue tugithomerwo mathoma maitu meri o toria mahana. Ithoma ria mbere rikuma ibuku ria Ayubu 2 kamuhari ka mbere nginya ga 10 na tuguthomerwo ni Mr. Munene. Ithoma ria keri rikuma ibuku itheru ria Luka 22 kamuhari ka 28 nginya ga 32 tugithomerwo ni Mr. Madhujau. Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Otoguo twerwo ithoma ritu ria mbere tukuriona Ayubu kiongo gia keri kurutia mwari wa mbere nginya wa 10 na ni ngumuthomera otoguo mwerwo njitagwo munene wa Maina na zaidi ya yote nimeokoka. Asubuhi njema, Kristo ni Bwana. Gweciria ni muonete tonda igwa mafuku ni makira. Ayubu chapter 2 kurutia verse 1 to 10. Ningi kwi muthenya onge ario angai mathire kurugama mbere ya Jehova, onake shaitani agithie hamwe nao kurugama mbere ya Jehova. Nake Jehova akiuria shaitani atiri umako. Nake shaitani agicokeria Jehova akiuga nyuma kuriunga thi ningi guceranga kuo o handu na handu. Nake Jehova agicoka akiuria shaitani atiri niuroranitie uhoro wa ndungata yakwa Ayubu, ukona ati kuu thi gutiri mundu ungi ohana take. Nigutuika ni mundu utari ucuke na ukurungiriria ni murungiriru mundu witigirite Ngai na athemaga maundu maria moru. Na kinya riu wikindiru wake na ugwatirie wake ona tondu uraningiriria uhoro wake ati ndimunine hatari gitumi. Nake shaitani agicokeria Jehova akiuga ni gikonde kia mwiri gikurite kingi
eni ona mundu aruta indo ciothe iria enacio niguo ekure muoyo wake no ri tacoka utamburukie guoko umuhutie mahindi na nyama ciake na nyama cia mwiri wake nake ndari hingo ande gukuruma o uthiũ-inĩ waku. Nake Jehova agikira shaitani atiri, nindamũiga moko-inĩ maku, no rĩrĩ muoyo wake mutigire. Nake shaitani agikiuma hau uthiũ-inĩ wa Jehova, agithie agigikira Ayubu ironda iruo muno gwata makinya make na maguru okinya cumbi. Nake akioya rugio ethwage naruo, agiikara thi haria haitagwo muhu. Hindi iyo mutumia wake akimwira atiri, anga no ugwatiirie wikindiriku waku ona riu, ruma Ngai umanie na ugikue. Noe akimwira atiri, uri kwaria ta uria mutumia aragia wa aria matari bugwiro. Ni atia githe turia mukagira maundu mega guoko-ini kwa Ngai na tuti kana mukire moru. Thiini wa uhoro ucio wothe Ayubu ndaigana kuhitia na miromo yake. Mwathani arathime ciugo cia mbuku yake theru. Amen. Tuthie na mbere na guthoma ithoma ria keri rikuma Luka 22 tukwambiriria hau 28 na nitukurekeria 35. Namba cia maguru-ini ni 1199. Ngwiciria wiko ni muonete no twambiririe. Inyuĩ-rĩ, nĩ inyuĩ mũtũire hamwe nani magerio-inĩ makwa, na nĩ ndĩkĩtie gũtua atĩ nĩngamũhe ũthamaki, o ta ũrĩa awa nake atũire atĩ atuire atĩ nĩakahe niĩ ũthamaki, nĩgetha mukarĩagĩra na munyuagĩre metha-inĩ yakwa ũthamaki-inĩ wakwa. Ningĩ nĩ mũgaikaragĩra itĩ cia ũnene, mũtuagĩre mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 ya Israeli ciira. Simoni atĩrĩ, shaitani nĩohete atĩ nĩahoete atĩ aheo inyuĩ amũthũngũthie o ta ũrĩa ngano ĩthũngũthagio. 32. No niĩ-rĩ, nĩngũhoeire nĩgetha gwĩtĩkia gwaku gũtigathire, nawe warĩkia kũgarũrũka ũcoke ũmagiragĩrĩrie ariũ a ithe witũ. Tũkũrĩkĩria hau. Mwathani arathime ciugo ciake theru. Niĩ ndamũthomera njĩtagwo Mathu wa Njaũ na ndĩ mũhonoku. Amen. Thank you muno Mr. Jau na Mr. Munene nĩ gũtũthomera wega ũguo. Let us appreciate them.
tukurugama na iguru tuine rwimbo number 52 rwa gwita muhunjia niguigwa mugambo wa Jesu Mwathani. Niguigwa mugambo wa Jesu Mwathani, nikujita halewe atherie ngoro, niguka Jesu njoke hariwe, theria ngoro yakwa rĩu na thakame yaku. Ngoka ndĩyo mũmocu hinya waku he, ngoka ndĩ mwaganu mũno rĩndĩma ũgirie kwagana, Mesia nĩngũka Jesu njoke hariwe, theria ngoro yakwa rĩu na thakame yaku. nĩtũgwĩtwo nĩ Jesu atũhonokie, atũhe gĩkeno gĩake gĩa thĩ na igũrũ. nĩngũka Jesu njoke hariwe, theria ngoro yakwa rĩu na thakame yaku. twakũgoca Mwathani tondũ wa thakame na tondũ wa wendo waku, rĩndĩma twakũgoca mũno. Mesia nĩngũka Jesu njoke hariwe, theria ngoro yakwa rĩu na thakame yaku. ĩtĩkĩra Ngai kũrora ciana ciaku na tha, wone ũrĩa mainamia mothiũ ma mwĩrĩ, ma ngoro na ma meciria. Gĩtũmi nĩ tondũ nĩ ũhoro ũcio mwega wa kũnyotera, kũhũtĩra na gweterera kiugo gĩaku. Andũ aya metiarĩ gũkũigua na gũgwathĩkĩra. Ũngĩaria nao ũhũthĩrĩte niĩ ndungata yaku. Andũ aya mainũke mamenyete ũndũ ũngĩ mataroĩ. Andũ aya manyotokete na makahũna kiugo kĩu metereire. Na ngoro ciao icanjamũke na itũgĩrie Ngai. Nĩ ndagũthaitha niĩ ndungata yaku wĩtĩkĩre tu ũgocithie mũrũguo rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Mwathani witũ. Amen. Kai tũikare thĩ. Na niĩ njoe mweke o ndĩmũgeithie mũrĩ inyuothe ngeithi cia wendo wa Gatũrũme Jesus Christ ũrĩa arĩ mũhonokia ona niĩ wa ngoro yakwa, ta ũrĩa njũĩ oma atĩ nĩ mũhonokia wa ngoro yaku. Rĩu ngagĩcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa mũtungatĩri wanyu, nĩ mũrata wakwa Bwana Gĩtonga, manyitanĩire na elders anyu aya ngũmenya mũno na tũkarutithania wĩra, na toyo Timothy nĩwe my pairing elder kĩama-inĩ kĩrĩa kĩa presbytery kũrĩa gũciragĩrwo maũndũ macira na maũndũ marĩa maritũ ma gũtũũria na gwaka kanitha. Rĩu na mũndũ ũgwĩtwo na Bwana Ndegwa, na njĩra nguhĩ no njugire Ndegwa nĩ kĩhĩ gĩakwa tondũ nĩ niĩ ndamũra akĩrĩ haha. Rĩu na wa evangelist no ngũkĩmuona haha ũguo Bwana Gatere. Ona inyuĩ no ndĩraikia ritho mĩena ĩna yumaga rũhuho, na elders haha tondũ ndihota gũkĩmũgweta inyuothe my good elders nĩ ũndũ wa time management. Rĩu acio nĩo magĩtirĩrĩire mũtungatĩri, ũguo nĩ kuga seconding parish minister, atĩ ũmũthĩ Gatua ndathimwo na ndungate hamwe na inyuĩ. Rĩu ũhoro ũcio ũgagĩkenia ngoro yakwa, Mwathani akĩaria na ciana ciake akĩhũthĩrĩte ndi ũmwe wa ciana cia Ngai. Kwanja haingĩra wega tondũ kũndũ gũkũ kanitha njĩrĩgĩte kĩndũ 15 years ago
the moderator wa Kambui Presbytery hĩndĩ ĩyo nĩguo gũkũ gwetanagio na Kambui. By then rĩu nĩ niĩ ũhoro ndarĩ na igongona rĩa kũigĩra kanitha ũyũ higa yetagwo Stone Foundation. Thutha ũcio ngĩgĩcoka ngĩgĩthiĩ mĩena yumaga rũhuho gũthiĩ kũhunjia parish itiganĩte na ngĩgĩcetwo na haha handũ hegwĩtwo Mũgumo ngiuma Kĩambu ũke Kĩrigiti ũrorete ya Rũirũ ũringe rũĩ, waringa rũĩ rũu wĩtire wega ũigue mahĩndĩ nĩ manogoka wega, mwena wa ũrĩo itũra rĩu nĩrĩo rĩtagwo Mũgumo. Ũngĩtana wega wĩ hau barabara-inĩ na ũkĩanĩrĩre wĩtane Gatua nĩ ngwĩtĩka tondũ tũtirĩ haraihu. Madam nĩ akorwo na kĩbũyũ kĩhiũ kĩa ndubia rĩu tũngĩkĩnyua tũgĩteretaga kwa sababu wazee hukumbuka. Tũtinahota gũka nake he kanitha ithuĩ twambĩrĩirie hau ndoiga hegwĩtwo Mũgumo, rĩu twakĩgayana akaruta wĩra kũu na niĩ njũke tũrathimwo na ciana cia Ngai. Otherwise rũgendo rũu ruothe kanitha witũ ta ũrĩa ũĩ wega our Presbyterian Church of East Africa, mũndũ agatungata ta erodaitũ aya Ngai atũhete na tungatĩri ũgũthe 65 years mũndũ nĩ aritayaga tondũ nĩ wagĩthomithia anake na airĩtu na tunyagwo mbũĩ nĩ gũciara. Ndiũĩ kana nĩwe nĩ ndaritaire angĩkorwo ndũrĩ wamenya nĩ wega ũmenye ũmũthĩ nĩkĩo ngũkĩoneka hana harĩa hangĩ tondũ ndirĩ na parish njohete tiga hihi hĩndĩ ĩrĩa ndakĩheo rũtha nĩ erodasi aitũ wega a Presbytery atĩ Gatua nĩ twagũtũma ũnyitĩre parish ĩno. So I am always free as air. Ndĩ retire. Mũndũ ũrutĩte wĩra wega wa Ngai akanyotoka ambĩrĩiria kahĩ. Mandamu agoka agakora kĩmwana kĩna ririmbo mũtungatĩri mwamũre. Nyambĩte ngahunjia na ngahikithania andũ nganoga. Ĩgĩthio tondũ ndirĩ na mũtumia nyũmba. Rĩu rũgendo rũu ruothe gũgakinya hĩndĩ. So I'm retired. No kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩ I'm not retired, neither am I retarded. Nĩ ũndũ ũcio injiri inaendelea. Amen. Tũtikĩhũrĩre Jesũ makothi tondũ nĩwe ũheanĩte hinya ũcio. Ti hinya wakwa na ũũgĩ wakwa. Thank you athuri acio mwatũthomera wega. No ndĩrakĩmenya ndĩna copy atĩ Gĩkũyũ nĩ kĩritũ nĩ ũndũ wa ciugo kũneneha unlike Gĩthũngũ. Rĩu nĩ mwageria mũno na nĩ njugaga nĩ wega kwĩra mũndũ heko give credit where it is due. Na no twathoma gĩthomo gĩa Gĩthũngũ na rĩu nakĩo gĩthomo gĩa Gĩthũngũ tũkũranagia kana muoroto wakĩo tũkũranagia twagĩrĩire kũiga mathĩna maitũ kũ tondũ rĩu mathĩna nĩ maingĩhire mũno bũrũri ũyũ no mathĩna matahana mataikaire too much. TV wahingũrĩrwo wambagĩrĩria kũhahũka nĩ maũndũ marĩa ũraigua na katharika na to ũguo mathĩna marĩa twĩnamo atĩ kinya tũthendi tũrĩa twĩnatuo tũtiraigana nĩ kũhuhĩrĩrio tũnini haha na atĩ thutha wa gũtema thigino tũgĩtũhũthĩra rĩu tũgacoka tũgakĩrwo ndũnogete igoti nĩ ũkũgũthwo. Rĩu maũndũ maya matukana na andũ tondũ no inyuĩ tũkĩrĩ na inyuĩ rĩu nĩ waigua no kĩrĩro na maithori ma andũ na kĩ na maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Hence nĩkĩo Mwathani egũtũririkanagia atĩrĩrĩ mathĩna maingĩha ũguo rĩ tutehota gũthiĩ tũkĩmagwetaga nonga tũkarĩkia next week but tũrĩ rĩu tũige mathĩna. Mwathani akĩrĩ ũrĩa aririe na ngoro citũ. Nĩ thũire mũno kũgĩa gũtuĩka mũndũ monotonous. Monotony nĩ kuga mũndũ ũratũma andũ maigue kĩnyiria atĩ sermon ĩyo ningĩ Gĩkũyũ ndĩmĩrehe oro haha na nĩguo kĩrĩkanĩro gĩkĩ na mahunjio maingĩ. Rĩu ndakĩmũrehera another theme muoroto ũngĩ almost related na gĩthomo-inĩ gĩa Gĩthũngũ tondũ ĩno ya ũmũthĩ theme ya muoroto wa ũmũthĩ nĩ gũcagũra wĩtĩkio gatagatĩ-inĩ ka magerio.
tugucagura witikio gatagate-ini ka magerio tondu na problems no ta magerio. Okay, ucio niguo muoroto, na ni wega kugia na muoroto nigetha tumenye twerekeire ku handu ha kugutha kiugo tapa tutiramenya turathie kinari kana turathie kamakwa. Mundu agathie akiyuragiria ati sai ni njega, riu ndio njira turagerera uthio ukiyuragiria ya riu ni ibuku riwikaine wega uhoro wa mundu gwitwa Ayubu, na no wetagwo Job na Gikuyu na mini na Githungu. Ni ciugo ciwikaine wega no rwimbo ruramenyeka andu ni mainaga wega muno. Ndiwe kana niwe nie no njokire o kumuririkania, ona nie ngiririkanagia nie mwene tukiaririo ni muthe nigetha tumenye tuguikara atia na tuguthie atia. Ni undu ucio shaitani ni erirĩirie muno na akenda kugeria witikio wa mundu wa Ngai, mundu wa ngoro wa magegania ugwitwa Ayubu. Noguo niguo kuri gitumi ni tondu Job initially kana kiambiriria ari mundu very rich na mburi na ng'ombe na ngamira na maundu mega ma migunda na muturire muonekere muthiire na muikarire na njira nguhi kiari gitanga. Na funny enough kiari gitanga gitigiri Jehova, tiga itanga imwe twina cio matuko maya ireaga igaturika itingeciria uhoro wa Jehova ni guturika ni undu wa indo. Ona gitonga kia Lazaro kiari kiegega ni gietikageria Lazaro arero itiki no itanga imwe cio muthi ungihutia ruitiki ni giguthitanga rurio ni ngurwe. Riu mundu uyu ari gitanga na ari mundu mwega muno uyu gwitwa Job, ari mwetigiri Jehova na agaikara uria Ngai endete. Ni undu ucio shaitani akihoya rutha, akihoya Ngai rutha athi akagerie mundu gwitwo Job Ayubu tondu ari mutongu na netikitie Ngai. Kiari gitanga kiari gitonga toria na ithu haha gatagati gaitu haha hatire muthini. Ithu na ithu ici ni itanga icamanite itanga nguthi igacamania na nima ni ndirona muthini turi itanga tondu ngikihota kurugama guikara thi kuona na kuigua ri githe ndunyuire nduvia rucini na sapa githe no no ria ihumbite wega no ngiuga nduri gitanga. Ni undu ucio ngoma agiciria akageria Job toria atuhoyagira rutha ona ithui itonga atugerie. Na nikio rona ngithoma wega ndikwenda tuthome riu ni undu wa time management. Wagia na hindo thome Luka 11 kamuharika 10 amini jo ndirenda kuga Luka 11 kamuharika 4 gekuga hoyaga ikaije muno mukahoyaga Ngai kaije muno mutikanaingire magerio-ini. Gutiri kindu kihoru kihana maithori na thina na ruo ta magerio. Ni Jesu oigire hoyaga ikaije biitha mugikoma kana mugiukira mathai kaingi mutikanaingire magerio-ini. Note that. Ni undu ucio shaitani agikihoya Ngai rutha, Ngai amwitikirie tu athi ahutie utonga wa muthuri ucio, auhutie au paralyze. Na ni urarikana handu tuthomeirwo ndigugicokera my brother agithoma ni uiguire kinyona Ngai akimurutira wira, akirutira Job wira ni undu uria mwega maitho-ini ma Jehova. Shaitani akiuga jitikiria tu umenye mundu ni indo iratuma akwende na kwinyiria na gwitigire athi ahutie indo na agitikirio. No uria Ngai oigire indo nicio ndakuhe rutha no kagiro uhutie ngoro yake. Don't dare touch his heart. Icio ingi wina rutha. Reke ngwire ngoma kuona ni aheo rutha ikiuga it is now or never. Reke atonye mburi-ini kwananga kuhuruja ng'ombe na kadhalika kindu giothe gia thakame kumurikiria everything. Migunda yagiaga irio ikiambiriria ni cong'e. Wathie mugunda tiga mbiri gutire kimwe
indo ciothe ikĩpararaicwo. No wega atĩ ona ngoma ekĩte ũguo wothe. Na ũhoro ũcio ũkĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu chapter 1 verse 13. Wĩho mũndũ ũgwĩtwo Job stood firm regardless, kũhukio na gũkĩara indo ciothe ininĩtwo. Satan was not done. Ningĩ agĩcoka kwĩ Ngai akĩmwĩra still thiĩ na mbere kũhe rũtha, ndirĩkĩtie na mũrataguo, ndirĩkĩtie nake, he rũtha rĩu nyingĩrĩre ciana. Na ũhoro ũcio ũkĩrĩ ho wega wathoma Job 1 kamũhari ga 18 gũthiĩ na mbere rĩ, rĩu aingĩre gwĩ ciana. Ngai nĩ amũheire rũtha. Reke ngwĩre, reke ciana inyarirwo, reke ciana igio, reke ciana rĩ ciaheo kenda kwa noti nĩ ngoma, kwanangwo na kũhurunjwo. Na igũrũ wa maũndũ macio mothe rĩ, Job 1, Ayubu 1 kamũhari ga 20 rĩ, ĩroiga Ayubu regardless all this athiago na mbere kũgoca na kũinĩra na gũtũgĩria Ngai. Oigaga niĩ ndiramaka tondũ ndokire thĩ ĩno itarĩ kĩmwe kĩmwe na Ngai ngoima thĩ ĩno itarĩ kĩmwe kĩmwe. Rĩĩtwa rĩaku Jehova rĩrogocwo, ona indo ingĩthira, ona ciana ihuke, ũndũ ũcio ndũgũtũma nyume wega-inĩ wa Ngai. Still stood firm. Nĩ Ngai waheanire na nĩ Ngai wacokera, rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio. Note this, thutha wa macio mothe Job ndaigana kũhĩtĩria Ngai. Now Satan done with wealth and children, bado hajaridhika. Ningĩ rũtha thiĩ na mbere, rĩu ĩtĩkĩria rĩu nyambe, rĩu ndonye ikonde-inĩ. Mũndũ akĩheo rũtha rĩu kũingĩrĩra ikonde. Ũcio nĩ mwĩrĩ, ũcio nĩ mwĩrĩ. Ciugo nĩ twathomerwo nĩ my brother. Ngoma akĩingĩrĩra mwĩrĩ wa Job. Imagine kinye thwage na rugio gacungi gĩcungi nĩ ruo na mathĩna. Nĩkĩo ndĩmwĩrire Luka 11 kamũhari ka 4, hoyai na ũgeragie gũikara ũkĩhoyaga ndũkanatonya magerio-inĩ. They are terrible. Nĩ akanyuĩrĩire, nĩ akanyuĩra, amenya karĩrita with the pain. Haha nĩho gwagĩkinyire, tũtiendaga gũcokerera mũtumia mũno arĩa twĩ mũtwe mwega, tondũ waigua twathomerwo harĩa mũtumia akiumania umania no rume Ngai ĩno ũgwĩtwo na thĩna ũkĩa umaga ona kaba ũgĩkue. Arĩa tũĩ gũtuĩria kĩrĩra tũticokagĩra mũtumia, tondũ ũhoro wa ma tanjĩra atĩrĩrĩ, ici nĩ indo nĩ cia niara. Andũ macoka werũ-inĩ thutha wa thigino nene ũguo. Ici nĩ ciana ciothe. Nĩ mũthuri araraga agĩthandambu, nderĩa ndekoma, na mũtumia no ũramũtandũkĩra kũmũthambia na kĩhera na maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Mũtumia agĩtuĩka tempted, kiuga niĩ nĩ ndoa moko igũrũ, ingĩkũ advice ũrume Ngai ĩno muumanwo, wenda gũkua kue. Job rebuked his wife, kimwĩra madamu haha ũkwaria ta atumia arĩa matarĩ mbuguĩro. Thutha wa mbara ĩyo ndũĩte ũngĩtĩkĩra hotwo atĩa atĩ nume Ngai. Don't you know ndokire itarĩ kĩmwe kĩmwe na ngoima thĩ ĩno itarĩ kĩmwe kĩmwe. The will of God should triumph. Ngai ũrokumio. Mũtumia agĩgĩkirĩra.
Ndĩrenda ũnũte ũũ, he maũndũ matatũ mũkristiano tawe naniĩ, maũndũ macio matatũ marĩa matangĩkweherera, matingiuma harĩ we. Ona ũhonokete ũgathiĩ na maru nĩ kũhonoka, ona wĩna wĩtĩkio mũnene atĩa, maũndũ macio matatũ matingĩkweherera. Wa mbere, pain, ruo. Job no aigua nĩ mũrata wa Ngai, ndĩrenda kuga ta gĩkwa na mũkũngũgũ, Job na Ngai. Job nawe naniĩ ũndũ ũkoniĩ ruo, rũiga nĩ kũingĩra, rĩu no mũhaka wĩ mũhonoku na ũtarĩ mũhonoku. Na nĩma tondũ na Jesu Kristo mwana wa Ngai nĩ aiguire ruo. Wagĩa na ihinda ũthome Mathayo 27:46, harĩa mũtharaba-inĩ mwana wa Ngai aigua ruo biũ. Hence cry, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, ũndiganĩirie nĩkĩ? Eloi, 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 lama sabakithani. Nĩ ruo kũnene. Regardless your faith, belief, rĩu ũndũ ũcio wa ruo ndũgũkweherera, nĩ ũgũikara na ruo. Na nĩma ona mũtumia nĩ akorwo ahonokete, akahonoka na wĩtĩkio biũ mũnene, gũkinya nĩ hĩndĩ ya kũheo mwana na ahonokete biũ, akeninĩra tondũ kĩrĩ nake nyũmba, ndangĩaga kũrara kũ na gũthenyũkũ. Ataigue mwana aroka wega agatheka akagaragara, ĩta ũrĩa akĩmũcaria athekaga akaigua wega akĩũmbwo mwana mwĩrĩ-rĩ, githĩ kĩũndũ kĩu gĩtiarĩ kĩega mũno hĩndĩ ĩyo. Mwana oiga rĩu nĩ ũmũthĩ nĩ ndĩroka kana ngoka rũciũ, ahonokete agathiĩ na maru. You can't go away from pain. Haya, ũndũ wa kerĩ, wĩ mũhonoku na ũkahonoka biũ ũrĩa kwagĩrĩire, mũndũ aninagĩrwo ciũria cia mũtũrĩre ũyũ, nĩ ũgũtũngana na ciũria. Na nĩkĩo ũrona ũngĩthoma ti ndagĩka ĩno, tũtirĩ na mahinda macio mothe mega, na ti seminar twĩnao tũkĩrĩkia hwaĩ-inĩ. Uthome Job, uguo ni kuga Ayubu, chapter 6 yothe urike 7, 8 and 9. Nĩ Job wĩra wa kũria Ngai ciũria, na no amenya matũrĩte me ndugu ta gĩkwa na mũkũngũ. That means yo nawe nani, regardless faith, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩherera ciũria. You have to ask a lot of questions. Na nĩkĩo ibuku rĩu nĩndamwĩra wathoma Mathayo 27:46, nĩ kĩũria Ngai oragia, Jesu oragia ithe, Ngai wakwa, Ngai wakwa, njĩra ũndiganĩirie nĩkĩ? Was asking question. Onawe waneyũria ciũria. Amwe maneyũria, Ngai mahoya matũ atũra parapara, Ngai no waiguaga. Onogo ndũkũria gatua kana Eroda Timothy-rĩ, na kũu thĩinĩ hitho-inĩ-rĩ, Ngai no aigua mahoya maya na nĩguo kinya kũhinga. Ta hwaĩ hoete kinya ngahwa mata. Ngai arĩko na kũrĩ meyũragia, Ngai arĩ, kana nĩ andũ macemanĩtie handũ mahenanie atĩ kwĩ Ngai. Does God exist? Onogo ndũroria Eroda Timothy, ndũkeyũria. Na ciũria ingĩ anyway, a number of questions. Ona ũngĩthoma ũgĩe na hinda wega ũthome mũndũ gwĩtwo John chapter 14 verse 5. Mũndũ gwĩtwo Toma, ona merĩtwo kũrĩa Jesu arathiĩ, no aroria Jesu, tuonie ithe witũ, tuonie njĩra. Na nĩ mũrutwo wa mwana wa Ngai. Na maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Mũtĩ wa gatatũ ũrĩa ũtangĩherera ona wĩ mũhonoku, wĩ mũkristiano tawe naniĩ, regardless faith,
no kinya urigiaga na experience ya other loss uguo ni gutingiara na kujihirwo bia itha wi muhonoku na wi guku thi no kinya urigia na kunyihirwo na gutingiara. That is guarantee. Ukanyihirwo na ugatingiara ki health wise itono ni ukirwarire mwiri nduraigua wega ndui ni watingiara ndui ni wanyihirwo we muturiro wa guku thi mu Kristiano ndungiaga ciana njaganu. Ndiramwira uguo tondu kuri andu marugamaga hara rugiri-ini moigage ni Ngai uramuhura ndarutungite ni ekurutunga ekwanurwo ni Ngai. Kuri andu maragia yundu cia muthemba ta ucio ekwanurwo ni Ngai ndui ni Ngai ni rucami rwa Jehova rurauta wira na rwitarathekaga rwi riko. Mathina maya mothe andu matungaga Ngai araturirikania ti ati ni undu wa mehia kana ki kana atia tondu riu ni Job no akeigua ararutirwo wira ni Ngai na mathina no aratunga ndwagire ni kumaka kana gwitigira kana guthikiriria andu aria matumaga mundu orwo ni hinya no orwo ni thayo. Kinya we mwene waya gukorwo ni wakinyira handu kiuga kana ni kuria ndanahitiria Ngai kana ni hana kana ni ukagirania ngiranio kiigagirira yundu cio ni korogwo na andu ona we muhonoku. You are neroda, you are deacon, you are mchungaji, you are anybody, you are ndungata njega ya Ngai ni guguthie no gie na ciana ciaku ihutio ituike anyu ya njohi. Matina korwo kinywa ukigucia kiraiko na kirari ugicio akorwo ni kirari maragucia. We wahikire we kairitu kega kamucacana kairitu gacoa kairitu gatari na maundu maingi kairitu kari kega kororo ndwahikire na boro boro kuri mahika na boro ndwahikire na boro ona ndwahikire na gaturera wahikire we kairitu kega gacoa kamucacana guteanangite ugicoka kurora ri mwariguo muruguo ri guita ciana guita ucio ni mwariguo arai muruguo ni guita ciana itura guita o ni mwariguo no ciana arakurehera no honokete wathie na maru na mahoya matana matatari aria angi ni kunywa njohi mwamaciara makora mutinywaga thigara mutinywa njohi mutire bangi ugicoka kuhora nyana keri ituraga imanga na igwatagie John igiri hari ogwo ate ona Jesu ni arathimire nyamu no andu mainuke me manga ate na itha ni warie kanu ikare iri turaga imanga na akoro tari manga. Just imagine orutha rwa hoya ni irwo haria rwa hoyo gwaku ni getha nake aku na ireture makoro mari imoro maundu ma muthemba ta ucio ukemba ni mwanake muhonoku ni mwiritu mwitigiri Jehova aciarire irresponsible parent na niguo ahoyagira papa wake ahoyagira mami wao but parent ni mbugiririo bara kwaganira gitio aconokage agitanio na papa wao na mami wao ni undu wa mitugo yao. Ona we muhonoku ri mundu ni ahinyaraga ukahana muthige no honoke ati ugathie na maru no ukahinyara tikuga ati tondu we muhonoku ndungihinyara kaitu mwage kirira maundu vaya regardless uri ohana no rigia na stress ona honoke tugathie ati no rigia na iroto njuru uhoya urarage ukirota na ria makuire utengeretio wenganitio nawe ni ngoma ina maundu fane riu maundu macio mothe no uri nyota Jesu githi ndanyotire ungithoma riro gire na ihinda thome John 4 kamwari ka 7 Jesu ni anyotire muno hindi no arahoya mutumia Musamaria ke water
Jesu akinyota iyo na kuhuta waino kawage na hinda nduthomeru kaigire kamuhari kaigire hindi no arikia kwihinga ri ahutite muno hindi no arerogarura ngomongo ituike tothire na thambuthari mikonyeri ni ngaragu urehite Dios me ha wega ni ngoma muraru magano nigetha ahuthire hinya wa Ngai na njira ya kwagana tondu riu angiagarurire mahiga matuike thigonji ni angiamenyire undu ungi ndigarure ngomongo ici njige bekeri akendagie tothi na gatharika. But he is truly firm. My point ni ati regardless you korwo ni manyante na Ngai wega riu no kinya maundu mathina moneke hariwe na nie hwai ni tondu twahoeirwo rutha na kuhoerwo rutha ri twathomerwo wega ni muthomi wa ithomo ria keri njugire ni Luka 22:28 kinya 32 te Simon na arutwo angi mwimenyerere ngoma ni ahoete rutha niguo tuthomeirwo ti ciugo ciakwa amuthunguthie ta uria ngano ethunguthagio no ni Jesus said ni ndimuhoeire muno timwona mwarikia guthunguthio mwiyumiririe mutikorwo ni hinya nigetha mwaru wa bara mwahotanari momagiririe ari na ari ithe witu aria marikome bara-ini. That means tugeragio nigetha twarwo twiyumiririe na twarwo bara njegari tukomagiriria ari na ari ithe witu na njira ya kumahoera na njira ya kumatia na kumaigwa. Tani ureciria nduite bara cigana ndurite ndi mwanake ngahikaniria kanitha-ini ngatuika mutungatiri ndio kanitha rugendo ruu ruothe we ni bara cigana mamwe ingikwira wa maka no Jesu ni ahoyagira ndungata ciake muno cihoera tikorwo ni hinya ndari na ndurike mwe ndikugweta ritwa riayo tondu muru wa ithe witu hota kunjigua bona ndegwa ikinjukirira tondu ndihana na nditarie ndu ithu twitanaga iguru ndu ucio anurirwo ni Jehova akimenyithio ino ni ndungata riu gukiendaga gukiuga ni tuhoirwo rutha ni ngoma na tukineanwo kuri we na Jesu ni atucayagira wagia na ihinda thome Mathayo 10 kamuhari ga 16 ekuga atiriri thutha wa kuhoerwo rutha ri ndamuneana ta tugondu kwi nyamu ndiani ni undu ucio ngiai na ugi ta nyamu ya thi na mwage uruta ta tutura twaneanwo magerio-ini ri tugie na mbugwe na mbugwiro ta nyamu ya thi ugi ni very important tucoke twage uruta ta tutura twike andu ega arathimani andu methayo nikio muini umwe wateithirio muno kuona maundu macio ndirahunjia eyumiririe na akinyumiriria na agakumiriria akiuga atiriri ni undu wa maundu kuritwa magerio ni maingi muturire-ini uyu turi rugendo-ini ibara no tukuona no tutigetorio tondu twina Jesu niarituhithaga ithagu-ini riake kenaga ndamenya ati ndi mugendi nie ngire gutwikania kiriti kia nduma nginye hari baba ngagirio maithori kuria ngakenaga ngeinia thumbi yakwa ni turero-ina hindi ingi turikie ni nyonire mwina muini mwanake mwega mutuinithia wega na ndamuinamiria ni turero-ina hindi ingi rurikirike ni undu wa time management riu ucio ni thutha wa kuona mathina macio ndoiga itegucokera akiona hari angithie kwihitha. The good news, no, it is good news. The good news ni maundu matatu. Now the good news niguo tutikae kumaka kana gwithikira.
he maundu matatu ni mundu iganao the good news maria marituraga na maritwaranaga nawe riria uri a believer, riria wenda Ngai, riria wi mwana wa Ngai, na riria wina witikio hari Ngai. Undu wa mbere ni undu iganao good news. Undu wa mbere ni ati aria twenda Ngai, riria twamwita ni atuiguaga. Riria wa muhoya, riria wa mwinyihiria, Mwathani teng'era ndi hatikaine, ni aiguaga. Uti kindu kiega togie na murata ungitwa utuko umukaire na agekuria kiuria. Jesus Christ is a good friend. Ni undu ucio nikio hari na limit ati ngoma hoete rutha Ngai ni amukanirie ndakagerie kuhutia ngoro yake. Gwe kungetikirio no akirwo kagiro kuhutia ngoro yake. There is to touch and not to touch. No ndu cio kiri Job 2 kamora 6 ni akanio kuhutia. Na niguo twagirwo ni guthomithagia ciana citu akihutio kuria kungi na akigirwo guoko mutwe, fair enough, mutwe hatire bara. Ona yo ngigirirwo mutwe ni mutungatiri kana ero ndakuigirire guoko mutwe ri hatire bara. No gwe kundu Ngai agiritie uthio kihutagio na werage ciana ciaku tondu private part ona we ndonginene hante ona gatua kurwe muriithi waku guthie ngikuhutagia makwapa na kuria kungi atire ni mahoya na gukumenyera na ukurithia wega na congratulation na maundu ma muthemba tocio ri. That is satanic. Gwe kuria Ngai atetikiritie ugwe na freedom ya guthio mundu wothe agikuhutagio ria kwenda. That one out. Na ngigeria uthio muthitange kwe muthuri guo anurwo bara njega tondu kuu ni kwa muthuri guo party icio kinya mwana arutwo guo either ni mwarimu kana ni pasi uriku. This one private party na gatharika never oe mwana muhutagio uguo maundu ma muthemba tocio. That is demonic. Amen. Atumia athomithagia iciana kwi party cia kuhutio na itari cia kuhutio. Na ya kuhutio no mutwe no ndeto cia githurire guikurukana kuria Eastern Province na maundu ma muthemba tocio. That one out. Ciana ni ithomithio wega tondu rona Ngai ni aroiga ati gwe kumute kumuhutia ndukahutie ngoro yake yo tigana nayo. Job 2 verse 6. Ndirogia na hinda ta thiu riu ndenda guthie ngerekagia tuohorane. Ndenda kurekia no ngoro thaa citu ni njega takiri. Ndenda kurekia tuohorane. I'm doing now final touches. Yeah. Wathoma va mundu gwitwo 1 Corinthians chapter 10 verse 13. He kuga Ngai ndangireka ugerio magerio makiranite na hinya waku. Ngoma ndangitikirio akugerie no ndu wothe ukirite kiuga giaku. Githo tiguira ni good news. Ni undu ucio inuka uwe ati ongoro Job ni ageririe uguo ndukae kumaka mwana witu. Thio kimenyaga Ngai ndange kuneana mugunda waku uhorwo kiriyo ni ngoma. Ndangegeria mwiri waku uhorwo kiriyo ni ngoma. Ndangegeria. Na nikio rona orero riga na hindo thome Genesis 2 kamara 13 kinya 17 ona Adamu nerirwo ino ne yakurio neno no kagiro o muti ndukari tiga ni mutumia wega gatirie nake muthe akimwathikira riu gwe kuria Ngai aheanaga rutha na kuria agiranagia na Ngai atwiciragia meciria mega. Nikio wathoma mundu gwitwo Jeremia 29 verse 11 Ngai arakwira atiri na no aranjira ndigutiganirie nigukorwo ngwiciragia meciria mega na ti mauru niguo gie na kirigiriro gia ati
maundu maku ni makagira thutha-ini. Ni undu ucio ndikuneanite kiriyo ukahurwo ni ngoma. No ngwiciragia meciria menatha tondu wi mwana wakwa na meciria ma thayo. Uguo. That means when you trust God, you will be praising Him always, regardless problems. Amen. Mundu gwitwo Paulo na Sila ri haria atumwo 16:25 ona menjera ri nona ni ruo na thina ri githito Ngai mainagira mwathani atuteithio na ithuria twi magerio-ini na tumathina-ini tutu na turia tungi ni tuinagire na tugocage Ngai na tumwendage na tumukenagire. Amen. Muti wa keri tondu ndoiga ni good news ni ati when you trust God, hingo ciothe wona na wihoke Ngai urikoragwo ukimuinira ukimugoca ukimukumia regardless mathina ma mithemba yothe. Githi ndiagikwira kwa muhano mundu gwitwo Paulo na kadhalika. Riu githi tika muico good news ni ati riri kwihoka Ngai thiini wa ruo ni mugutumaga mundu amenyane na Ngai wega. Kwihoka Ngai thiini wa tumathina ni gutumaga mundu amenyane na Ngai wega ni undu ni umukuhiriirie. Kana kamwe gekuria ithe ni kindadi mugaga ndege ni kuaga andu riu gatege kare ari igatikire iguru ta njira kangihota gukua ona mundu umwe ate live about andu atatu kare iti muthati ni muthati utuku kare ni uria kaigana muthenya riguru agicokeria mwana uyu ati oire mwana akimutwara kuria Bakas kiharo kia ndege ndege githe ndikiumbite akimwira ino niyo ndege yathie iguru ikanyiha wamikuhiriria geka atia githe nduona no ikuya andu igana. Riu mwana aikiuga hai kowendi hau ndiroi riu nawe nani uria twairahiriria Ngai witikio-ini witu niguo Ngai akoragwo munini. Uria urahiriirie Ngai ri akorwo igana uguo ngoro-ini yaku na meciria no uria wamukuhiriria na witikio na kumuhe gitio na kumwinyihiria ri akorwo igana kurema. Tu hamwe ciana cia Ngai ni undu ucio mwathani agituteithie ndoiga ndorete turikie tuohorane turugame wega-ini wa Ngai tondu ni atuhoyagira na ni atuteithagia Jesus Christ mwana wa Ngai. Ni urona aratamwa Job andu amwe ni andu Job na mathina ona matingimumiriria ni kumurira no a Kristiano ni tumagiririo ni Jesu nikio twathomerwo Luka 10:22 tini ndimuhoeire na ithu tuteithanagie kuhoyanagira. Waigwa mwaru wa ithe witu my brother na gathina ri thie murugame nake kwi macaka yari onongo ni kabaco wa gaturi mwikirire kuri uhikire thio muikarie tukomanagireria esa family tondu wina komuri wina kaigo wa nyina na ni uru gutwika ya nduiki witindagia haria wi ikarania na andu nio indo hindi ya bara ya kinya acio nio magakumiriria na nio magakuhoera. Thutha wa mathina macio mothe ma Job ndoiga ni kurikia ndirarikia doing final touches. Thutha wa mathina macio mothe Job was totally blessed by God. Indo arihirwo kindu makiria ma maita mana ciana ni indo ni kindu. Likewise ria twayumiriria bara-ini rugendo-ini ruru na moritu ukiriririe na wiyumiririe ri utegutiganiria muthuri waku tondu ni ahinyarire ndari kindu angio wihinyania hari mwendwa waku ri jabani nde nyakagwo na gutire munini muke at the end of the day ni mukurima na Ngai amurathime na muge indo. Amen. Tiga guthikiriria migizo na kumurorania na kumuringithania na njamba ingi cia itura ati mugithie nake mwakora kinyumba kiega giake Ngai ici ciakagwo no arume ni uru muno kwira muthuri gugu ni ukumuraga ni ugutumage na hinya onongoro agwakiire gathunuri ugage nie we nowe utigagia acio angi ni gute and so forth. Ona atumia angi mahumbitwo makuo mega makiuguo ri magachomoka wega ka undu uguo marakinya uguo ene kuria merigo na ni wega yakionekanirie iyo na we uhinyarire ni undu ndurakiona murire mwega ri tiga gucokerera muthe
uga niĩ ndĩ waku matũ na hĩa hinyare kana nore we nowe ũratigia. Amen. Nĩ mũkũrĩma kirĩrĩria ndagĩka mũthia ta rĩu andũ amwe haha moimĩte kũnene marokũhe history ya harĩa moimĩte. Mbembe yagaragaraga o mũndũ agateng'erania nayo kũhũta na gũkomera ngũnia na kwĩhumbĩra na ngũnia na maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Rĩu ũmũthĩ twĩna hoya nĩ itang'a nĩ gũkirĩrĩria mena mwendo wake meyũmĩrĩirie. Rĩu maikara kanyũmba kega kaihiga na marĩaga na maikaire ta wei, marĩaga wega mũno tũcebecebe na tũnangananga nĩ ũndũ Ngai nĩ amarathimire nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria na gwĩterera. Mathire kũrĩa kũrĩa aciari makĩracia, aciari arĩa mamũragia rĩu ahikirwo nĩ mũndũ hana mũthige ona ndagoga kũmenya aciari kana atĩa. Ũkĩyũmanĩrĩria na gathuri gaku to mũtumia no gathuri gake, ũkĩyũmanĩrĩria na gathuri gaku mwathire kũrĩa mũkĩracia mũthenya ũmwe barigici mũkĩneana indo kuona. Rĩu aciari moigaga ũcio nowe ũtigagia na anga warĩ na kĩoneki, anga nĩ ũrathi nĩ wacaririe mũndũ wa bata mũno. Gũtirĩ kĩndũ kĩhata gũkirĩrĩria ta Job. At the end of the day no ũkagetha wona kĩmera wona gĩakinya. Jesu akĩrũa mbara yarĩ nene mũno harĩa mũtharaba-inĩ. Ũmũthĩ ũyũ twĩ nawe haha thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso chapter 2 verse 9 Jesu akĩheo rĩtwa inene mũno rĩkĩrĩte marĩtwa mothe ma thĩ. Ũguo noguo nawe waikara wega nĩ ũkũgĩa kĩũga na rĩtwa rĩega rĩa goro na rĩa magegania na ndũtongete nĩ ũgũtonga tondũ Ngai egũtũrania hamwe nawe. Tiga gũthethũka tondũ Ngai ndahana mũhĩndĩ haramu. Ngai ndatĩraga na ndaceragĩrwo. Amen. Kirĩrĩria na ndũgatete no tiga kũng'ong'ora, tiga kũruta bunjo, tiga kũnyeta. Wacha kuwa na ciugo ngumu, wekirĩrĩria no hoe Ngai na ũiganĩra harĩ we, ũcoke weterere wone Ngai agĩkũrũĩrĩra mbara. Nĩkĩo mũndũ ũmoigire atĩrĩ na njĩra ya rwĩmbo thutha wa macio mothe thutha wa gũkirĩrĩria rĩ oigire atĩrĩrĩ, Jesu nĩngenaga nĩ wendo cio waku ũngĩtĩkĩra kũngwĩra ona itarĩ kĩene ngĩkĩrĩgĩrĩro kĩrĩa itarĩ mbere gĩa thũmbĩ rĩa ũnjigĩire ĩrĩa ĩtabuthaga tondũ mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa niĩ ndikanorĩre kuo njerũhĩria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Otherwise, in the name of the Father, Son and the Holy Spirit, everybody say, makofi kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Atiri horo wa kuongerera ona kana wa kũrutaruta. Nĩtwaheo horo Ngai witũ atũrathime. Baba nyongerera wĩtĩkio, Baba nyongerera wĩtĩkio, Baba nyongerera wĩtĩkio, nyongerera wĩtĩkio. Hĩndĩ ya ruo, hĩndĩ ya mathĩna, hĩndĩ ciothe Ngai arotuĩka wa gũtuongerera wĩtĩkio na nĩgetha tũtuĩke a gũtoranagia. Tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo number 304 kĩbungo kĩa mbere na chorus ya nĩgetha tũrĩkĩrĩrie gĩthomo gitũ. Rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ twarana na Mwathi Jesũ, mogwati-inĩ maingĩ ndũngĩthiĩ wĩ wiki. Twarana na Mwathi Jesũ, twarana nake, twarana nake, twarana na Mwathi Jesũ. Akorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, twarana
Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma wathi ũtandathimĩte Jesu ndahoya na niĩ kũrathimwo nĩwe ndingiuma ũtandathimĩte mũrata wakwa nĩ ndĩrenda gũkwĩra rĩrĩa wona thĩna ũgetara na igũrũ ũkera Mwathani nĩ ũrenda kũrathime ndũkoime hau atakũrathime Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma ũtandathimĩte Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma ũtandathimĩte. Ndũkanyinithie ũikara oro ũguo. Kwĩ mahinda maingĩ wanakĩũrwo nĩ hinya ũkona Mwathani tariganĩirwo nĩwe ngũmĩrĩria ngwĩre ihinda rĩaki ngũkũrathima wĩhehi we mũrata wakwa. Na rĩu nĩ ndamũnenganĩra kũrĩ ithe witũ Ngai nĩ ũndũ ũcio rĩu wĩna kĩhoto gĩa gũthiĩ na thayũ, naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmĩaka ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo o atĩ mũtũũre mũmenyete Ngai witũ wega na mwendete nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe ithe witũ kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩtwaranaga gĩikaranagia hamwe nawe hĩndĩ ciothe. Ngai arokũhe favor igũrũ rĩa ũkwahagĩrĩria mĩtino mogwati mĩrimũ na ruo rwa mwĩrĩ rũgendo rwaku rwa ngari rwa magũrũ rũkuhĩ na rũraihu Ngai aroigua tha ũgathiaga na ũgakinya na ũgacoka ũrigicĩirwo nĩ thakame ya gatũrũme ngomageria gũgũcaria gakwaga rĩothe rĩrĩa waumagara kondo gatarĩ kĩmwe kĩmwe ũgĩcoka kondo gaku gakorwo kaiyũrĩte mũhuko atĩ ũkona kĩndũ kĩngĩgĩrwo metha igũrũ kĩngĩoerwo gĩciko. Ngai arokwahagĩrĩria mĩtino mogwati mĩrimũ na ruo rwa mwĩrĩ wĩikarage ũkenete. Ngai arogũtua mũrata wake mũikarage mũkuhanĩria hingo ciothe nĩgetha ũkagĩa na wĩtĩkio. Ngai arogũtongoria na kũmenyagĩrĩre wega mwĩrĩ ngoro na meciria wĩikarage na thayũ. Kĩrathimo kĩu kĩaheanwo oro ũguo tũhũ wona hena kĩhoto kwĩyoera tondũ niĩ nĩ ndoya gĩakwa. In the name of the Father, Son and the Holy Spirit andũ othe tuge. You can say better than that. Once more, hallelujah. Nĩ ũkanjũria kĩrathimo kĩu gĩathiĩ direct. Resume your seat. Nĩ wega gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ gĩgũkinya hau. Ũrĩa uma mũtongoria wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Njoku wa Cege. Nĩ nyendete Mwathani nĩ kũhonokia ona makĩria moguo kũndekera mehia makwa na ngahoya ona niĩ kwaga kũnyihanyihĩrwo nĩ wĩtĩkio na nĩgetha ngona mũciĩ wa matu-inĩ. Praise and worship tongoria na rwĩmbo rwaku. Nĩngũra marĩa mothe ũnjĩkĩire ciũngano-inĩ cia theru ngĩkũgoca nĩmere atĩ tiga nĩwe ndingĩraina ngoma ĩhĩtĩte rũrũ ndingĩtoria nĩkĩo nĩngũrũgarũga ngĩmũinĩra Jesũ tondũ nĩanjĩkĩire magegania gũtirĩ ũremaga mũrũthi wa Juda nĩkĩo ngũmũinĩra na gĩkeno tũinĩre
moine ni kurugaruga ndemoinera Jesu tondone ajekeire magegania gutire urema